Twarĩ tũrĩ erĩ. Nona rĩu anti nĩ athire wĩra, mũraumĩra thukuru thaa 7 to mwĩ natharĩ, mumĩra thaa 7 mwoka. Rĩu nona mũkũmũkora ye ndathiaga wĩra, aikaraga kũu. Aikara kũu rĩ, rĩu ithuĩ tuoka ĩ, he nyũmba ĩtakoragwo na kĩrĩa, ndĩakoragwo na indo, nĩyo ni nona ikũmbĩ, rĩakoragwo ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩu rĩ, nĩrĩo twathiaga agatwĩra tũthandũrei mbembe gũkũ. Inyuĩ ũrĩa aramwĩra mũthandũre mbembe ĩ, nĩ gũtwagania atwaganagia. Akũmwagania atĩa mũgĩthandũra mbembe? Aya, ekwara rĩu nona ekweheheria mbembe, arega kuonia hau. Atũrute nguo na arute ciake, no ende kũruta cati ekũruta mũbuto. Aruta mũbuto rĩ, akaruta kĩga gĩake, agatũhutithia, ndegũtonyia, akahutithia, akarĩkia, na ageka atĩa, na agathiĩ rĩu nĩ ũguo agarĩkia. Narĩ mũndũ mũnene? Ĩĩ, arĩ mũndũ mũgima biũ, mũthuri mũgima. Ngai. Mũthuri mũgima, tondũ ona ndaninire mĩaka ta 2 ũguo atekĩte ũhiki. Mami rĩ, nĩ mamenanĩte na mũthuri wake, so rĩu we akomaga riko. Ũ, mamu wanyu? Ĩĩ. Nona gĩcagi kwĩ O mũthuri nyũmba. ũramũhikia? Ĩĩ. No rĩu nĩ maikarire ta makĩmboanire. Aikara ithuĩ twĩ nyũmba nene nake riko rĩu nona riko rĩna kũu nja ti ta gũkũ Nairobi. Akĩnjĩta, ndiũĩ nĩkĩ anjĩtagĩra. Mamu wanyu? Akĩnjĩta, ĩĩ, akĩnjĩta, akĩnjĩta, ngĩaga kũigua. Rĩu nona rĩrĩa ndaiguire ndathitũkirwo, nona ũthitũka ũgetĩka o rĩmwe, ĩ? Na ngiuma. Akĩnjĩra, ũrarega gwĩtĩka nĩ thoguo ũgũkomaga nake? Ngiuga, Aya, aya. Hĩ, niĩ ngiuga aca. Akĩhũra ũtukũ ũcio, nona nyumire kĩnangobu ndĩ mũnogu. Nĩ njũngire ndamũrutĩra mawĩra marĩa mothe ekwendaga ndute. Ndeigĩrĩra, ningĩ na arĩ njũkĩrie ũtukũ ahũre. Ningĩ rĩu nĩ uga nĩ ũgũkomaga na baba wanyu? Ĩĩ. We, akĩnjĩra nĩ ũgũkomaga nake, nĩkĩo ũrakira. Yes, wĩ mwega mũrata wakwa, nĩ ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni mũno platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ngagĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩrorera video citũ na ũgasupport wĩra ũyũ tũrutaga, na niĩ njugaga Ngai akarathimaga wĩra wa moko maku. Na thengiũ mũno nĩ kũnjĩhoka, kwĩhoka platform ĩno, na ona maũndũ marĩa ngũrehagĩra, ng'ano iria ngũrehagĩra na andũ arĩa ngũrehagĩra gũkũ, ũkamehoka nĩ ũndũ wakwa. God bless you so much. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na rũgano ndakũrehera na nĩngwenda ũikare hau ndũgathenge nĩgetha tũthikĩrĩrie, na nĩ njũĩ out of that story we no ũteithĩke kana ona guest wakwa no ateithĩke kũgerera we. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na he ũndũ nyendaga gũcokera haha ngamwĩra atĩrĩrĩ, kambuni ĩno rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo, ndĩmĩhokete rĩ, nĩ tondũ nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka mĩaka 3, na mĩaka ĩyo 3 tũrutĩte wĩra nao ndirĩ ndaigua customer agĩ complain atĩ title yake nĩ yarega kuma kana nĩ enderio broti, tondũ andũ aingĩ nĩ magũraga broti me diaspora, mũndũ oka Kenya agakora kĩa kĩu hatirĩ. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwĩraga atĩ itanoka kwanĩrĩra project o yothe haha nĩ thiaga, field kana ngathiĩ ground ngona mũgũnda ũrĩa tũrendia, ngona nĩ wĩkĩtwo maũndũ mothe na ngoya title na ngarora ngona ciĩho. Na nĩ ngwĩraga maũndũ marĩa ndĩragũtangathĩra haha, ũngĩũka ũthiĩ site ũkore timo ndũkagũre, ũguo nĩ ngoragwo ngwacuĩte na site ndũrĩhagio. Ũguo rĩ, ona ũngĩgĩkorwo wĩna nganja rĩ, wĩharĩrie Saturday ĩmwe rĩrĩa kwĩna site visit, ũke ũthiĩ ground ũkore kana maũndũ marĩa ngwĩraga haha nĩmo. Ũthiĩ wabici wonio title, ũthiĩ wĩke due diligence yaku, ũgũkora nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ genuine. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩ menyaga kaũndũ kangĩthũka gũkũ niĩ nĩ niĩ ingĩkorwo ngĩikĩrio mahiga, ũguo ndingĩkũrehera kĩndũ gĩtarĩ genuine. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Tayari mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ director wa Tayari Lands and Housing, nĩ angenagia tondũ ndateng'agĩrĩra maũndũ, anjĩraga we ndangĩendia mũgũnda atambĩte gwĩka ũthuthuria wothe, kũgayania mũgũnda na mũgũnda title citaumĩte, anjĩraga ndangĩka ũguo, na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndwaranĩte nake na ngamenya nĩ mũndũ very very genuine. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ broti iria ndĩrakwenderia ciĩ Kithioko. Kithioko nĩ kũ? Kithioko nĩ Matu. Wahĩtũka Matu nĩ ũgũthiĩ ndagĩka 20 kana ndagĩka 30 kũringana na rĩu speed ĩrĩa ũgĩthiĩ nayo na ngari. Na Matu ĩ mwena wahĩtũka Thĩka, tuge ũkũhũthĩra kĩndũ ta ithaa rĩmwe. Ũguo harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩ ithaa rĩmwe na nuthu, ithaa rĩmwe na ndagĩka 20. Wandĩke maũndũ macio rĩrĩa ũgathiĩ site ũkarora kana nĩguo. Wakinya Kithioko rĩ, Kithioko nĩ taũni nene, tiga taũni, tiga center, it's a town, kũndũ kwĩna institutions, kũndũ kwĩna ũthii mwega wa na mbere. Na producer wĩkĩre mbica cia Kithioko hau wega andũ mone. Na Kithioko ngwĩraga ĩ gatagatĩ ka Matu na Mwingi. Kũu Kithioko ũngĩthiĩ ũrĩrĩrie wega nĩ ũkũigua nĩ taũni ĩkoragwo na ũthii mwega wa na mbere na biacara nĩ ciĩkaga wega. Na ngwĩraga nĩkuo cereals nyingĩ ciumaga iria tũrĩaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ thoko ya mbũri, nĩ nyendaga kũgweta hau mũno tondũ kũu niĩ ndanagũra tũbũri na ngarera handũ na ngona tũgĩka wega. Ũguo ũngĩthiĩ nakuo ũgũre kĩaga 50 by 100 ũrĩithagĩrie tũbũri twaku rĩ, nĩ ndũrona hena added advantage he kĩea kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia kana mburoti ici tũrakwenderia nĩ kilomita 3 kuma Kithioko taũni rĩu, na barabara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda nĩ njega biũ, ndĩrĩ handũ ĩna kĩrĩma kana mũikũrũko, nĩ smooth, kurĩte kana gũtaurĩte, nĩ barabara njega mũno. Kũrĩa ndĩrakwenderia mũgũnda hena center ĩho ĩtagwo Jua Kali, gacenta kanini, ũguo nĩ handũ hega harĩ ona gacenta bado hau. Ũguo ndĩriumaga atĩ Kithioko kũu wagũra mũgũnda atĩ ũgokaga nduka gũkũ Kithioko taũni, aca, hau harĩ ona gacenta getagwo Jua Kali. Kũndũ kũu no ũrĩme tondũ tĩri wakuo nĩ red soil. Kũndũ kũu kwĩna thitima, kũndũ kũu kwĩna maĩ, neighbors maihũire kũu, nĩ ũgwĩkĩra nyũmba cia neighbors andũ mone ũrĩa kũndũ kũu kũhana. Nĩ kũndũ kwega biũ. Ndũragũra atĩ wĩigithie, nĩ kũgũra na wake kana wambie kũinvest na ũndũ ũrĩa ũngĩenda. Ũngĩenda kũrĩma, no igua nĩ red soil, maĩ me kũu no kũgucia makanjũ wenda, wenda kwenja borehole no kwenja, wenda gũikara nĩ ũgũikara. Na nĩ kũndũ kwega mũno. Na kĩrĩa kĩngenagia mũno rĩu rĩngĩ na kambuni ya Tayari nĩ bei ĩrĩa makwendagĩria nayo, tondũ maroraga andũ othe, mũrĩmi mũnene na mũnini. Mburoti ici ndĩ nacio nĩ cia 50 by 100 na ũrenderio ciringi 109,000. Mburoti cia 50 by 100 including title deed. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ makũheaga mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan. Installment plan nĩ kuga no ũigĩrĩre mbeca ũcoke ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Installment plan ũkerwo ũigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wakĩrĩkia kũrĩha ũkaneo gataitũ gaku. Nĩ marĩ wobici, matiendagio ũguo atĩ gũkũ online. Wobici icio cikoragwo harĩa Thĩka. Ũkĩingĩra Thĩka hena stage ĩtagwo Gatitũ. Gatitũ wĩ hau nĩ he building ĩtagwo Mco Plaza. Ũngĩthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wobici ya Tayari kũu. Ningĩ ũngĩkinya hau Gatitũ ũhane ta ũrarigwo, ũhũre namba ĩno ya thimũ nĩ ũkweretherwo wega nginya ũtarĩrio ũrĩa ũgũthiĩ nginya wobici-inĩ. Ũhũre namba ĩno 0715 999909, 0715 99909. Mũkwaria na Kamori na akũ direct wega, mũthuri mwega mũhoreri, ũhandũraga customer wega mũno. No na niĩ no ũhũrĩre na 0724333313. Wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna, ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Wenda kũigithia na Tayari, just call me. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma site visit, angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũkuonera mũgũnda, ndũhũrĩre thimũ na niĩ nĩ ngũkwĩra maũndũ mothe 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 marĩa marathiĩ na mbere, ũrĩa kũhana, nginya ngũcagũrĩre mburoti ũguo, na niĩ ndigũkũhenia gũkwĩra ma tondũ nĩ ngwendete na nĩ ngwenda tũtirithanie nawe gwa kahinda kanene. So uko karibu sana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũyũ wakwa ndagĩkwĩra wa Njerera, na nyendaga kuga atĩ ng'ano iria cithiaga kwario haha kana iria ciaragio haha, ta rĩu rũrũ rũrario haha njuge specifically ti mũrũgamo wakwa na ti mũrũgamo wa platform ĩno itũ Simon K Official, nĩ mũrũgamo wa guest wakwa, na njugaga nĩ heanaga right of reply. Ũngĩkorwo wĩ hau hihi no wĩigue rũgano rũrũ na wĩigue rwĩ kinyume na ũrĩa ũĩ, kana hihi wĩigue atĩrĩ rũgano rũu nĩ rwahutia na no nyende kwĩyaria, no nyende kwaria part ĩngĩ njũĩ, feel free tũhũrĩre na 0724333313 ũke wĩikarĩre haha onawe warie part yaku. So karibu sana. Wega. Amarĩtwa njĩtagwo Teresia Wanjirũ. Na ongerere thauti hanini. Teresia Wanjirũ. Okay. Ndaciarĩirwo mwana wa Naikuru. Ũrĩa gũikara wĩikaraga kũ? Thaa ici njikaraga Kahawa West. Ĩno ya Nairobi. Okay. Aya. Niĩ rĩ, Waciarĩirwo Naikuru. Ndaciarĩirwo Naikuru mwena wa Ngacura. Okay. Mami witũ na baba witũ rĩ, nĩ mathire ũguo maikarangĩte rĩ, mami witũ akiuga nĩ egũthiĩ thigũkũ. Mwaciarĩtwo mũrĩ ciana cigana? Twaciarĩtwo tũrĩ ciana 3 ithuĩ gwitũ. Nĩwe wa mbere? Aca. Hena first born na second, na rĩu niĩ nĩ second born. Okay. Aya, rĩu na third born eho. Okay, okay. Aya. Kwĩ mũthenya ta mweri wa kwarĩ mweri wa Christmas. Mami witũ rĩ akiuga nĩ egũthiĩ thigũkũ Naivasha. Naivasha kwao. Naivasha nĩ kwa mamu wao. Gwa cũcũ witũ rĩu. Tũgĩgĩthiĩ. Ndĩ mũnini tondũ ndarĩ na mĩaka ta 3. Tathiĩ gwa cũcũ witũ rĩ, tũgĩikara. Ona rĩu twathiĩ thigũkũ. Twathiĩ thigũkũ cũcũ, tũgĩthiĩ gwa cũcũ witũ. Mami witũ rĩ, nĩ aikarire gwa, nĩ twaikarire gwa cũcũ, tũkĩrĩa Christmas ĩgĩthira. Tũgĩikara. Na ndacokire. Gũcoka kwanyu? Ĩĩ, ndacokire gwitũ Naikuru. Rĩu rĩ, Mũikara ta ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri ta 8 ũguo. Mĩeri ta 8? Ĩĩ. Baba witũ rĩ, akĩkĩũria karĩ kĩ andũ aya matarĩ magĩcoka. Akĩũka. Kũmũrora. Gũtũrora. Okay. Rĩu rĩrĩa okire rĩ, agĩikara thikũ ta 2 ũguo. Tondũ rĩu ona mami witũ nĩ aregire gũcoka biũ. Na nĩ mami witũ he andũ athiaga wĩra. Na kũu kwa athũngũ angĩ makoragwo na kũu gwitũ. Baba witũ rĩ, akĩra sister yakwa atĩrĩrĩ, first born witũ, ũka tũkarore mamu na gũkũ kĩanda-ĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo aramwĩra ekũ? Hĩndĩ ĩyo rĩu githĩ ndagĩũkire na mami nĩ aregire gũgĩcoka. Oh, nĩ okire gũkũ Naivasha? Ĩĩ, okire Na mami wanyu Naivasha. nĩ arega gũcoka? Ĩĩ, na mami nĩ aregire gũcoka. Na Nona mami wanyu kahinda ararega gũcoka nĩkĩ kana ndũĩ? Ndiũĩ, kahinda kau gothe, nona rĩu nĩ aikarire nginya nĩ ethire wĩra kambuni-inĩ wa angĩruta. Akĩambi kũruta wĩra, rĩu baba witũ oka-ĩ, akĩra sister yakwa tũthiĩ tũkarore mamu na gũkũ kĩanda-ĩ. Twĩke atĩa? Tũmũrore kana nĩ maumĩrire wĩra, tũkĩinũka, tũkĩinũkanie. Baba witũ hau rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. My uncle makĩigĩrĩra baba witũ ĩ, nĩ anyita sister yakwa kĩa hinya. Atĩ nĩkĩ gwathire? Ta tarĩria hau wega. Mathire, sister yakwa erire, baba witũ erire Sister yaku aiganaga atĩa? Sister yakwa arĩ mũnini tondũ nona rĩu niĩ ndĩ second born, mĩaka ta 3 tuge yarĩ na 5. Okay. Ĩĩ. Ena mĩaka ta 5 rĩ, ĩtigwo rĩu baba witũ agĩũkire, magĩgĩthiĩ. Magĩthiĩ kũrora mamu wanyu. Magĩthiĩ kũrora mami witũ. Mũgũnda. Ĩhĩ. Wĩra. Wĩra. Kũu araruta gwa kambuni. Na nona kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ. Acoka rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Kwa kĩrongi. Acoka, macoka rĩu mũciĩ. Mũciĩ rĩu, nona mauma kũrora mami witũ, magĩcoka. Macoka rĩ, cũcũ witũ makĩrora sister yakwa ũguo, by the way, mamũrorire o ũguo na maitho. Makĩigĩrĩra baba witũ nĩ anyita mwana. Ai, na nĩ mwana wake? Ĩĩ, na nĩ mwana wake. No baba witũ nĩ atwendete mũno, nĩkĩo okĩte nginya gũtũgĩra. No nĩ amũnyitĩte kĩama kana? Aca, ndamũnyitĩte tondũ ona ũngĩũria sister yakwa ĩ, nĩ augaga ona thaa ici ũngĩikara ũguo nake ũmũrie, augaga niĩ gũtirĩ ũndũ anjĩkire. Rĩu Ona atĩa kana atĩa? Onake, onake. Rĩu hĩndĩ ĩyo Onake. magĩcoka macokanire na mamu wanyu kana macokire Aca, marĩ? macokire marĩ erĩ. Macokire marĩ erĩ. Okay, ũguo gũtirĩ ũndũ amwĩkire kana Aca, kũmwĩra ciugo njũru? Gũtirĩ ũndũ amwĩrire kana akĩmwĩka. No kũrĩa nĩ atwendete mũno. No na ũrĩa we mũciari akwendete ciana ciake. Nĩ atwendete mũno. Rĩu akĩinũka rĩ, makĩmũigĩrĩra nĩ anyita Mwana. mwana. Hau na hau makĩmuoya mbara, makĩmũhũra. Rĩu nũ ũrahũra ũngĩ? Baba witũ akĩhũrwo nĩ brother cia mami witũ. Rĩu are your uncle? Ĩĩ, no nĩ kũmũigĩrĩra mamũigĩrĩire. Ai, nĩ makũmũhũra mbara nene? Ĩĩ, mamũhũrire tondũ athire kwao nginya arũgĩte mũtwe nĩ kũhũrwo. Kũrũga, kũgũrũka? Ĩĩ, nĩ agũrũkĩte, nĩ areketie raini. No na aumire Naivasha rĩu, ahũ after kũhũrwo rĩ, aumire Naivasha magũrũ, agĩthiĩ Naikuru magũrũ. Akinyire after thikũ 3 rĩu, no na rĩu ndathi kunda rĩu akinyire mũru mũno. After rĩu nĩ ndaneneha ũguo. Ngĩthi kũu. Oh, rĩu nĩguo wataragĩrio. Ĩĩ, ngĩthi kũu ngĩrwo, he, ũcio rĩ, ũrĩa baba wanyu okire ahana gũkũ ĩ, ona tũtingĩahotire ithuĩ gũka kũmũgĩra ĩ. Tondũ na ithuĩ no tũngĩahũri. Mũngĩahũri, nĩ mangĩahũrirwo. Ĩĩ, no tũngĩahũrirwo. Hau rĩ, no na rĩu baba witũ nĩ athiĩ na nĩ ariganĩra. Mami witũ rĩ. Rĩu nĩ matiganagia biũ. Ĩĩ rĩu nona rĩu ahũrwo gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ nĩguo macokanwo. Ĩĩ. Hĩ tũgĩgĩikara mami witũ rĩ. Aikarĩte o ũguo ĩ agĩkĩona mũthuri. Oh, mũrĩ ona gũkũ rĩu kĩrĩa nĩ aregire gũcoka. Ĩĩ rĩu hau na hau. Mathĩna makĩambĩrĩria hau ona mũthuri. Okay. To ndaumire kũu mũciĩ. Ahika rĩ anti yakwa ĩ akiuga thi ngaikarage gwa. Oh, mamu wanyu rĩu ahika. Ĩĩ. Anti yakwa akiuga gaikarage gwake. Anti yakwa akiuga ngaikarage gwake. Ngĩthiĩ. Okay. Ndaikaikara kwa anti yakwa ĩ. He anko brother rĩu ya anko yakwa. Ĩĩ. Brother ya anko yaku. Brother rĩu anko yakwa ũrĩa ũhikĩtie. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Ndathingĩthiĩ gũikaraga kũu. Anti yaku rĩu ĩ thukuru hĩndĩ ĩyo kana? Ndĩ natharĩ hĩndĩ ĩyo. Ngĩikara kũu kwa anti yakwa. Aniko ũcio ĩ nĩatuaganagia. Mwĩna ũ? Twĩna kairĩtu ka anti yakwa. Twarĩ tũrĩ erĩ. Nona rĩu anti nĩathire wĩra. Mũraumĩra thukuru thaa 7 to mwĩ natharĩ. Mumĩra thaa 7. Mwoka. Rĩu nona mũkũmũkora ye ndathiaga wĩra aikaraga kũu. Okay. Aikara kũu rĩ rĩu ithuĩ tuoka ĩ he nyũmba ĩtakoragwo na kĩrĩa ndĩakoragwo na indo. Nĩyo nino na ikũmbĩ. Rĩakoragwo ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩu rĩ nĩrĩo twathiaga twĩra tũthandũre mbembe gũkũ. Inyuĩ ũrĩa aramwĩra mũthandũre mbembe ĩ nĩ gũtwagania atwaganagia. Akũmwagania atĩa mũgĩthandũra mbembe? Aya ekwara rĩu nona ekweheheria mbembe arega kuonia hau. Atũrute nguo na arute ciake no ende kũruta cati ekũruta mũbuto. Aruta mũbuto rĩ akaruta kĩga gĩake agatũhutithia ndegũtonyia akahutithia akarĩkia na eka atĩa na agathiĩ rĩu nĩ ũguo agarĩkia. Arĩ mũndũ mũnene? Ĩĩ arĩ mũndũ mũgima biũ mũthuri mũgima. Ngai. Mũthuri mũgima tondũ ona ndaninire mĩaka ta 2 ũguo atekĩte ũhiki. Na nĩ egwĩka ũhiki wa kanitha? Ĩĩ wa kanitha. Na inyuĩ mũtikuuga ũrĩa aramwĩka? Rĩu niĩ rĩ hakwa rĩ nĩingĩaugire no akwĩra rĩ nĩ mami witũ no na rĩu ũramwĩra agakwĩra wĩ mwaganu. Ĩĩ mami witũ. Ndamwĩra rĩ rĩu nona rĩu ndaikara kũrĩa gwa tata rĩ ngĩikara nona no aratuĩka mĩtugo ĩyo mĩũru. No aratwaga kamũtugo oire kako. Ĩĩ nĩ rĩu ngĩona rĩu ũyũ nĩegũthũkia rĩu. Niĩ ona ndaroraga hakwa mũno tondũ nona ũrĩa nĩ mwana wa brother yake ndaramwĩka ũguo mũno no niĩ nĩ arangora mũno. Okay. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ngũthiĩ gũikaraga kũ gwa cũcũ. Wera mamu wanyu ugire atĩa? Ĩhĩ ndinamba kũmwĩra. Ndathiĩ gwa cũcũ kwarĩ Sunday tũgĩthiĩ na tata gwa cũcũ nona tene. Ũguo na tata wanyu ndũramwĩra? Ndiamwĩrire. Ngiuma gwa cũcũ. Ngiuma gwa tata ngĩthiĩ gwa cũcũ. Me hau othe ĩ ngiuga ndikugĩra haha. Ngĩta mami. Ndamwĩra rĩ kũu ndiracoka aniko ũcio nĩ aranjaganagia ĩ. Akĩnjĩra niĩ ndĩ mwaga. We wĩ mwaganu rĩu? Ĩĩ. Okay. Ndĩ mwaganu na ndekwenda ndeto icio rĩngĩ. Niĩ ngĩkiuga rĩu ona ndikwĩra mũndũ na ndigũcoka kũu. Ngũikara rĩu gũkũ atarenda njikare rĩ nĩkuo ngũikara. Rĩu mamu wanyu amwĩra auga we nĩwe mwaganu? Ĩĩ niĩ nĩ niĩ mwaganu. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nona nyuma na harĩa rĩu ndorete mĩaka 4 hau. Tondũ ndingĩririkana mĩaka wega no ndarĩ na mĩaka 10 na rĩu harĩa ndĩ natha tũkiuma gwitũ rĩ nĩ twanina mwaka gwa cũcũ nĩguo mami witũ rĩu auge rĩu one mũthuri nona. Okay. Ngiuma hau. Twauma hau ĩ niĩ ngiuga niĩ kũu gwa tata ndingĩcoka rĩngĩ. Okay. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ wera ũyũ agakwĩra wĩ mwaganu. Wera ũyũ agakwĩra wĩ mwaganu. Akĩnjĩra ndũgĩthiĩ kũu gĩikare gũkũ. Kumania na hau kĩambi kũheaga ng'ombe ngarĩithie. Ũkĩrwo rĩu ndũgũikara? Ndigũthiĩ rĩu gwa tata tondũ ndarega na ngĩrega biũ. Ũkiuga rĩu ũrenda gũikara. Ĩĩ, ngĩthiĩ rĩu ngĩikara kũu mũciĩ. Ndaikaikara Ĩ mũciĩ. Thukuru. Thukuru rĩ, ndigĩthire wanu. Ĩ. Ndaingĩra wanu rĩ, ngĩthoma wanu, ngĩrĩka. Ndauma wanu, kumania na hau gĩthomo ndiakĩonire rĩngĩ. Nĩkĩ gĩgũgũthiĩ? Augire ndigũthoma. Ũ mamu wanyu? Ĩĩ. Ehe. Njikare kũu, ndeithie, njĩke ũrĩa mũndũ ekaga e kwao mũciĩ. Mena rĩu ũrauga ũguo mena mũthuri ũyũ wake? Ĩĩ. Okay. No nĩ ũrĩa rĩrĩ, mũciari wa mũtumia ĩ, nĩwe ũbatiĩ kuonia mũthuri, mwana ũyũ wakwa ĩ, nĩ abatiĩ gũthiĩ thuku, no nĩwe wamuonirie ndibatiĩ gũthiĩ thiĩ ngarĩithie. Ngĩruta wĩra rĩu ndathiĩ ndambĩrĩria kũrĩithia rĩ, niĩ ngĩambia kũrĩithia, ngathiaga gĩthaka kũrĩithia. Na arĩ mamu wanyu riri kana? Ĩĩ, nĩ mami witũ riri. Kana takwendete kana nĩkĩ gwathiaga na mbere? Niĩ nĩ nyonaga rũmena akona rũingĩ rĩu ona nĩ ndigagwo ingĩmũũria atĩa. Haya nginya thaa ici? Ĩĩ, nginya thaa ici ũguo nĩ ndigagwo. Okay. Ingĩmwambĩrĩria kuo tondũ ũngĩmũri kaũndũ, irumi gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. Haya, reke nĩ tũgũkinya hau. Amba ũndarĩrie rĩu wega ũrĩa haha hagũthiĩ nĩguo? Hagũthiĩ. Ĩĩ, rĩu haha ũgũthiĩ gũikaraga gwake ũguo. Ĩĩ. Rĩrĩa niĩ ndaugire ndigũikara gwa tata rĩngĩ rĩ, rĩu ngĩcoka mũciĩ, hau nĩho ndatigĩire thukuru. Okay. Tondũ wacoka kwanyu rĩu nĩ watiga thukuru? Hau nĩho nderirwo nĩ mami witũ atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ thukuru rĩngĩ. Hau nĩho ndambĩrĩirie kuona rĩu rĩ, mũtũrĩre nĩ ũkwambia kũritũha tondũ mwana atarĩ na gĩthomo rĩ, ti hega. Rĩu mami witũ akĩnjĩra we ndũgũthiĩ thukuru rĩngĩ. Ũgũikara gũkũ, Okay. ũthiage ũkarĩithia, ũgoka na ngũ, kila kĩndũ nĩwe ũrĩkaga tondũ nĩwarega gũikara gwa tata wa wanyu. Ona hĩndĩ ĩyo thukuru nĩaugire ndigũthiĩ biũ biũ na ndikũmĩthiĩ. Rĩu ciana ici ingĩ cianyu ciĩkũ? Me kũu, me kũu, ciana ciĩ kũu ciothe. Tiga o sister yakwa ũcio ũmwe atarĩ kuo, ũcio first born witũ. Ũcio arĩ kũ? Athiĩte Karau rĩu nona tata witũ athama agĩthiĩ na kũu Karau. Oh, tata wanyu nĩacokire Tata agĩthama? witũ rĩu ndarega gũikara kũu ĩ, nĩathamire. Agĩthiĩ rĩu gũikara Karau. Sister yakwa tondũ onake ndatwaragwo thukuru ĩ. Akiuga magũthiĩ gũikara na tata wake. Tata akiuga atĩrĩrĩ, to Cirũ nĩaregire gũikara gwakwa ĩ. No nona ndamenyire thĩna nĩkĩ. Okay. To Cirũ nĩaregire gũikara gwakwa ĩ. Reke o? Okay. Okay, aikare kũ? Aikare gũkũ gwakwa. Ũrona rĩu nĩ ndatigwo kũu mũciĩ rĩu nĩ niĩ rĩu. Ngĩambia gũthiaga rĩu kũrĩithia. Rĩu rĩu mamu wanyu nĩarega ũthome rĩu we rĩu wĩra waku nĩ Rĩu kũrĩithia. rĩu wĩra wakwa nĩ mũciĩ rĩu. Ũrĩithie nĩ arĩ na kana kanini. Agĩa kana kanini rĩu akiuga we ũrĩrĩithagia mwana ũyũ nĩwe ũrĩroraga. Okay. Kila Mamu wanyu kĩndũ. arĩ na kana? Ĩĩ. Okay. Rĩu ka mũthuri ũyũ. Ĩĩ, rĩu ka mũthuri ũcio. Ka mũthuri ũcio rĩu nĩ kau agĩire rĩ, nĩ ga kerĩ rĩu kau agĩire. Oh, already nĩagĩte kangĩ. Ĩĩ, nĩagĩte kahĩĩ ka mbere, rĩu akĩgĩa kairĩtu ga kerĩ. Okay. Rĩu kau kairĩtu rĩu nĩko nderirwo rĩu nĩwe ũkũrera gaka. Ngĩambia kũrera mwana, ngĩthiaga kũrĩithia. Rĩu hau rĩ, mami witũ akĩndigithia mũno mũtũrĩre ũcio ngũtũra atĩa, ona ndĩrĩ o mũnini o ũguo. Tondũ nĩambĩrĩirie kũnjĩkaga maũndũ, iterewaga kana nĩkĩ, ndiũĩ kana nĩ gũkĩmena akĩmenete, no niĩ ndonaga nĩ kũmena amenete biũ. Tondũ mami witũ maũndũ marĩa aragia, anjĩraga ciugo ngaigua ndingĩhota gũikara kũu. Tondũ nĩkĩ akwĩraga? Mami witũ nĩanjĩraga ciugo nditũ mũno, mũno, mũno. Anjĩraga nginya no anyingate njoke kwa baba witũ ũcio rĩu twaumire kũu. Na nona kũrĩa aranjĩra njoke, niĩ ona ndiũĩ nĩkũ, ndingĩhota gũthiĩ kũu. No ona nĩndaigua sister yakwa nĩanjĩraga, tũrĩ o anini ũguo nĩaugaga, ici ciana ingĩhota gũcingata ithiĩ biũ ithiĩ kũu kwao, no njigue ngoro, ĩĩ, no njigue ngoro yakwa ĩ ngenu mũno, mũno. Rĩu hau niĩ ndakĩambĩrĩria kũrĩithia rĩ, ngĩkĩrĩithia o wega. Ndĩ o kũrĩithia-inĩ kũu rĩ, ngĩkorana na mũndũ. Okay. Mũndũ ũcio nĩendaga kũnyita kĩa hinya tondũ nona andũ nĩ maramenya we nĩ ũthũirwo kwanyu na wathi kuga kaũndũ, no nĩ maramenya matigwĩtĩkia nĩ weka atĩ. Rĩu mũndũ ũyũ mwakorana nake kũu mũtitũ warĩithagia gĩthaka kana kũ? Ĩĩ nĩ gĩthaka. Angora gĩthaka. By the way ona ndiaimire njĩrĩte rĩu mũndũ ona ũ, tondũ rĩu ndonire nĩ ndauga. Ndauga ũndũ ona itangĩteithĩka nũ kana nũ. Okay. Tondũ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkwĩra akũnyite ũrĩa we ũramaanisha. Kumania na hau niĩ ndona rĩu ũguo ngiuga ndikũrĩithia rĩngĩ. Rĩu gwathire atĩa mũndũ ũyũ enda gũkũnyita? Rĩu niĩ nĩ gũkĩra ndaikarĩte handũ thĩ agĩũka akĩnjĩra Cirũ, niĩ no ngome nawe tondũ rĩrĩ mumu wanyu ona ndakorwo akwendete atindaga haha nginya agĩkwarĩrĩra nginya mbere ya andũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũũru. Hĩ niĩ ngĩona rĩu ũyũ aca ona ndioĩ kĩ kana kĩ. Niĩ no gũkĩra ndokĩrire harĩa ndaikarĩte ngĩambia gũteng'era kũra no ndandeng'eririe ngwĩciria nĩ etigĩrire. Niĩ rĩu ndainũkia ng'ombe hwaĩ-inĩ rĩ ngiuga niĩ ndikũrĩithia rĩngĩ. Mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we tondũ warega kũrĩithia rĩ ũkwambia rĩu mami nĩ macinaga makara. Mena baba ũcio mena baba itũ rĩu ũcio mũthuri wake. Macinaga makara mũthenya ũmwe gwake akĩnjĩra rĩu ndũraregire kũrĩithia we rĩ kũu gwitũ kwĩ atumia mathiaga kũrĩmia Kĩnangobu. Rĩu no mũthenya ũcio matiathiaga kũrĩmia, mathiaga gũtwara makara. Gũtwara makara kũ? Kĩnangobu tondũ nĩ kũrĩ heho mũno. Watwaraga makara ũgekĩrĩrwo waru. Ũgacenjanĩrio waru na makara. Ngĩtwara mũthenya wa mbere makara. Gũtwara atĩa we na wĩ mwana? Twathiania na atumia acio ona ũnona mena makara mao. Mami nani agĩthimĩra makwa. Akĩnjĩra twarana na atumia aya. Na nĩ kũnene? Nĩ kũraihu we. Kuma Naivasha nginya Kĩnangobu? Nĩ kũraihu, nĩ kũraihu biũ. Tondũ nona nĩ mũgũthiĩ kũndũ mumĩte rĩu ta na kũu gwitũ Gatamaiyũ rĩ, mũgũkinya kũndũ nginya ta kũu Mũrũngarũ, Ndũnyũ Njerũ. Ũguo nĩ kũndũ kũraihu. Nĩ mũgũthiĩ biũ, no ũthiĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na rĩu we ndũkũnoga mũno wĩ mwana? Rĩu ona wanoga na nĩ ũneirwo na no nginya ũtware kĩrĩa wĩrirwo ũtware na ũcokie kĩrĩa ũkũheo rĩ. Niĩ ngĩthiĩ mũthenya wa mbere akĩnjĩkĩrĩra ngĩambatania nao. Wa kerĩ ngĩambatania nao ngĩrehe waru. Mũthenya wa gatatũ rĩ akĩnjĩra makara nĩ mathira. Ambatanie nao ũguo mũrambataga. No nya ti othe mena makara. Ona henao marathiĩ kũrĩmia na henao matarĩ na mena makara. We ũgũthiania nao arĩa mena makara ũtiganane nao. We woyane na arĩa matarĩ. Kũrĩa mekũria kũrĩa mekũria wĩra rĩ onawe nĩ ũkũherwo ho. Nona rĩu nĩ twakuaga gacembe. Twakuaga gacembe nĩguo we nona no ũthiĩ wĩra ndũrĩ na icembe ũgũgĩteithĩkĩra kũ? No nginya ũngĩakuire icembe. Rĩu wathiĩ kũrĩmia? Rĩu ndathiĩ kũrĩmia. Ngĩambia kũrĩmia ngaikũrũkaga na waru na ndaga mũthenya ũrĩa ndaga kũu. Rĩu we ũkũrĩmia nĩ ũkũnina ibuti kana ũkũrĩmia nginya? Tũtikũrĩma na ibuti. Tũkũrĩma mũrĩme kuma rũcinĩ mumire na kũu gwitũ thinacara mwambate thaa ĩmwe by thaa igĩrĩ mũkorwo muonete wĩra na mokorwo mũtionete nginya thaa ithatũ mũkumĩra mũgũnda thaa iria no nĩ ũkũrĩha mathaa mene ka wona wĩra thaa inya ũriumĩra thaa kenda. Ũguo nĩguo gwathiaga. Kumania na hau niĩ ngĩrĩmia ngĩrĩmia ngaikũrũkia ngaikũrũkia rĩu nona nginya atumia mategũthiĩ nĩ akwĩraga ũthiĩ nĩ agũkwĩra ũthiĩ. Mũthenya ũmwe niĩ ndaima Kĩnangobu rĩ ngĩũka mũciĩ. Nona wĩ mũnogu already nĩ wakinya mũciĩ werwo ũthiĩ rũĩ ũruge. Ngĩthiĩ toro mũthenya ũmwe. Nona we onawe wĩ mũnogu ũguo ĩ ũthiaga ũkeigĩrĩra ũgakoma biũ. Ũgakoma biũ tondũ wĩ mũnogu. Mami rĩ nĩ mamenanĩte na mũthuri wake so rĩu we akomaga riko. Mamu wanyu? Ĩĩ. Nona gĩcagi kwĩ nyũmba. Ĩĩ. No rĩu nĩ maikarire ta makĩmboanire. Aikara ithuĩ twĩ nyũmba nene nake riko rĩu nona riko rĩna kũu nja ti ta gũkũ Nairobi. Akĩnjĩta ndiũĩ nĩkĩ anjĩtagĩra. Akĩnjĩta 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 ngĩaga kũigua. Rĩu nona rĩrĩa ndaiguire ndathitũkirwo no no ũthitũka ũgetĩka o rĩmwe na ngiuma. Akĩnjĩra ũrarega gwĩtĩka nĩ thoguo ũgũkomaga nake. Ngiuga hĩ niĩ ngiuga aca. Akĩhũra ũtukũ ũcio nona nyumire kĩnangobu ndĩ mũnogu. Nĩ njũngire ndamũrutĩra mawĩra marĩa mothe ekwendaga ndute. Ndeigĩrĩra ningĩ na arĩ njũkĩrie ũtukũ ahũre. Ningĩ rĩu nĩuga nĩũgũkomaga na baba wanyu? Ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ũgũkomaga nake nĩkĩo ũrakira. Ngĩgeria kũmwĩra rĩu niĩ ingĩka ũguo nĩkĩ. Akĩnjĩra we ũkoragwo wĩ mũmaramari mũno. Wĩ mũmaramari mũno. Ngiuga niĩ nona rĩu we nĩ wamaka tondũ nĩ werwo nginya ũndũ ũtegwĩciragia. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o kairĩtu kanini ona ndirĩ ndĩramenya atĩa kana atĩa. Ngiuma hau nĩ ahũra niĩ ndacokirie o toro. O kũu arauga nĩ ngũgĩkomaga ona niĩ. Ngĩcoka o toro nyũmba o kũu. Ngĩkoma gũgĩkĩa. Akĩnjũkĩria thinacara. Ndũgũthiaga kĩnangobu? Ngĩũkĩra. Thinacara cia rũcinĩ? Ĩĩ. Na ti okĩre atĩ mũrugĩre cai mũnyue mũthiĩ. Aca nĩ ũkĩre ũruge kana ũthiĩ ũguo. Ngĩthiĩ. Ngĩaga mũthenya ũmwe. Ngĩaga waru mũthenya ũmwe. Ngĩthiĩ kĩnangobu ngĩaga waru mũthenya ũmwe. Ngĩũka. Andutire nguo ciothe. Andutire nguo ciothe. Hau haitũ nja nĩ harĩ na gĩtingĩ. Gĩkĩngĩ kĩnene mũno. Akĩnjoherera hau. Mahũrire na mũthuri wake marĩ erĩ itarĩ nguo. Itarĩ nguo marĩ erĩ. Kumania na hau niĩ rĩrĩa manjohorire hau tondũ makĩhũra makĩigania nona rĩu niĩ no gũthiĩ ndathire. Ngĩkoma gũgĩkĩa. Gwakĩa rĩ. Wakoma kũu kũu nyũmba ĩyo? O kũu nyũmba ĩyo. Gwakĩa rĩ ngĩoya gakũnia gakwa. Ngiuga rĩu niĩ gũkũ. Gũkũ ndathiĩ ndingĩcoka. Ndingĩcoka. Ngĩthiĩ kĩnangobu o kĩu. He mũtumia wanyonaga o ũguo akĩnjĩta. Akĩnjũria kairĩtu nĩkĩ ũtathiaga thukuru. Ngĩmũhe rĩu mathĩna makwa gĩtũmi ũrĩa mami akoragwo ahiana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ũgũikara gũkũ gwakwa. Gwake rĩu? Ĩĩ. Ngĩikara kũu gwake ngĩnina mwaka. Ngĩikara mwaka mũgima. Mami atarĩ oka nginya kũũria ndĩ. Rĩu wĩ kwa mũtumia ũngĩ? Ĩĩ. Rĩu nona nĩ nyumire kũu nĩ thire. Ngĩthiĩ ngĩikara kũu ngĩikara kũu ngĩikara kũu mwaka ũgĩthira. O hau atumia acio twambataga nao kĩnangobu rĩ magĩũka. No rĩu hĩndĩ ĩyo to ũrakĩneneha? Ĩĩ no ndĩraneneha rĩu ndĩ mũndũ mũnene. Ngĩneneha ũguo. Rĩu nona ndĩrakĩnenehera kwene ũrakũrĩra kwene ndũrĩ nĩ atĩa. Atumia acio marĩ mũthenya ũrĩa mokire makĩnyona rĩ makiuga magĩkinya rĩu nona mo manyona mathiĩ mauga mũciĩ. Ũguo nĩ manyonire kĩnangobu kũrĩa njikaraga. Magĩthiĩ makĩmwĩra mũthuri ũcio agĩtũmana ũcio wa mami witũ. Akiuga mũthiĩ muge oke kana ndĩmũ kana acio mamũigĩte ndĩmanyitithie. Mũtumia ũcio ndaikaraga gwake akĩũria atĩrĩrĩ tondũ mwana ũyũ njikarĩte nake mwaka mũgima rĩ na matirĩ moka kũmwetha ekũnyitithie ta wona itũra rĩrĩ rĩothe nĩ moĩ araikarĩte gũkũ mwaka. Mũtumia ũcio tondũ ndendaga maũndũ maingĩ rĩ o ũguo oria na agĩkira rĩ akĩnjĩra we Cirũ rĩ kua nguo ciaku ĩ wĩke atĩa ũthiĩ o kũu. Ngĩthiĩ ngĩikara o kũu no ndakinya ndambire kũria ũratũrĩte ũmaraya kũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mami wanjũria ũguo. Niĩ ngiuga Ngai rĩu maya maica rĩu ningĩ ndacokerera mathĩna. Ngĩthiĩ ngĩikaikara mbara ĩkĩambia. Cũcũ akiuga aca We nĩ wamenyerire mwana ũyũ ũru mũno. Athi kwene ona thayũ mũgatũmana. Oke. Okay. Oke aikare ku gũkũ. Na oka gũikara gũkũ mũtiramũhe thayũ. Rĩu nĩ niĩ ngũikara na nake. Cũcũ akĩnjoya. Tũgĩikara nake. Tũgĩikara nake cũcũ witũ arĩ mwega. Na nĩ anyendete no rĩu nĩ enduĩtwo. Tũgĩikara nake biũ. Mami witũ akĩambia kũrehaga thĩna. Kiuga aca ndangĩikara kũu nona aratũrĩte kwene. Ndũngĩenda nginya niĩ andeithie wĩra. Niĩ ngĩgĩikara ũguo ngĩkiugĩra cũcũ atĩrĩrĩ. Cũcũ kĩreke thiĩ. Ngĩikaraikare kũu ĩ nyone ũrĩa egũikara rĩu. Ngĩgĩthiĩ ngĩikaikara kũu. Mami mbara ndĩngĩthira. Ndĩngĩthira ndĩngĩthira. Rĩu hau nĩho ndonire aca rĩu ndigũthiĩ kwene. Ngũikũrũka Naivasha town. Okay. Ngiuma mũciĩ ngĩikũrũka rĩu Naivasha town. Ngĩikara Naivasha town. Ngĩthiĩ kũu Naivasha town ngĩcemania na airĩtu. Okay. Airĩtu Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana? Icio tuge ndĩna ta 13 ũguo. Okay. Ĩĩ, ngĩthiĩ Naivasha town. Ngĩikaikara, ngĩikara na airĩtu acio no no anyitaga na ngĩni. Airĩtu matũrĩte taũni nĩ anene gũkĩra. Na rĩu rĩ, mamu wanyu rĩ, rũmena rũrũ hihi ena ruo rwaku kana ũguo atarenda. Ũrona ta thĩna kawĩha tondũ kũringana na ũrĩa ndĩrathikĩrĩria rũgano rwaku nĩ ndĩrona mamu wanyu rĩ ndakũiyũkĩtie. Rĩu nani nĩguo ona thaa ici ũguo ndĩ mũgima ũguo nĩ ndĩyũragia ciũria icio. Tondũ no nona ũguo ndĩ mũgima ũguo no ikaraga ũkaigua nĩ auga kĩũndũ. We ũkoragwo wĩ mũndũ mũũru ndũgateithĩka ũgũtũra na thĩna. Rĩu ona thaa ici ndĩ mũgima ũguo tũikaraga o ũguo. Na ndũrĩ wamũria mami nĩkĩ ndagwĩkire? Nĩkĩ? Ndingĩmũria. Nĩkĩ? Anume. O wamũria. Erũmi nditũ mũno. Ta irĩkũ hihi? Mami witũ gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta gĩtanagwo thĩ ĩno. Na augaga nĩ mũhonoku. Aya, nĩ mũhonoku wa kanitha ĩrĩkũ? No tiga kũgweta kanitha. Ndiga kũgweta kanitha. No nĩ mũhonoku. Augaga nĩ mũhonoku. No niĩ nyonaga mũndũ mũhonoku ndaikaraga ũguo. Mũndũ mũhonoku ndarumanaga ona Mũndũ ndũngĩ. mũhonoku ndaikaraga Na atĩ gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta. Kai, gũtirĩ kiugo mami witũ atangĩgwĩta. Gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta. Ũguo gũtirĩ kiugo atarĩ agwĩta. Rĩu nĩ ta kĩrĩkũ rĩu hatirĩ. Hatirĩ, gũtirĩ. Ciugo iria ciothe njũĩ nginya cia mwĩrĩ. Gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta. Ciothe. Ciothe. Na ndũĩ nĩkĩ akũragia? Ndiũĩ, ndingĩmenya niĩ tondũ rĩu we ũrĩa wa ũkũrĩte ũĩ mũndũ ũyũ nĩ agũthũire ndakũiyũkĩtie ngoro-inĩ yake. Ũnona ndũngĩtinda ũkĩũria mũndũ na we nĩ ũrona rũmena rwake harĩa rũrĩ. Na atĩ nginya andũ aya angĩ nĩ marona andũ itũra. Ĩni, nginya mũndũ nĩ egũkwĩra nĩ egũkoma nawe ko ũgũthiĩ kwĩra ũrĩ. Na mamu wanyu ona ũngĩmwĩra ndangĩgwĩtĩkia. Rĩu ũnona nginya nĩ andũ mamenyete biũ. Na cũcũ wanyu eho amenya ndakũmũria nĩkĩ ũragia. Cũcũ witũ rĩ aikara ũguo ĩ akira ũguo akanjĩra Wanjirũ niĩ ndikanenda gũkua ũguo ũguo ũterũgamĩtie ũguo ndikanenda na Ngai ndũkanjoe. Akahoya mũno akauga Ngai ndakamuoe itonete handũ ingĩrũgamia ũguo ndikare itarĩ na stress. Okay, tũcoke harĩa tuma rĩu. Hau ngwendaga kwenda kũmenya kana nĩ ũrĩ wenda gũtuĩria rũmena rũu tondũ ndaigua mamu wanyu ena rũmena mũno. Ndirĩ ndenda kũmũria tondũ ndamũria tondũ nĩ ndĩra avoid kũrumwo. Niĩ nĩ ona thaa ici ndiendaga kũmenana na mũndũ ndũkanume tondũ niĩ ndingĩhota kũruma mũndũ. Ĩ ciana iria ingĩ rĩ nĩguo acitiritaga? Hĩ aca. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndĩ kanini ũguo ĩ nona rĩu ndauma kwene ndacoka mũciĩ ũgũikara mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wathiĩ na hau kana wathiĩ ngũ kana nĩ wĩra akũheire ũgũka ũkore nguo ciaku nja. No cia akwĩre we thiĩ. Okay. Akũingate? Ĩni. Na ndũrĩ ũrĩa ũmwe. Nginya hĩndĩ ĩno anegee nake tondũ anga nĩweka atĩa? Ĩĩ. Ũgũka wĩikaikare hau hanini thikũ igĩrĩ ya gatatũ wĩrwo oya nguo ciaku ũthiĩ. Thiĩ. Na kũrĩa ũrathiĩ rĩ ndũĩ. Ndũĩ. Ndũĩ ũgũgĩthiĩ kũ na ndũĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ndũĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Rĩu nĩ mwanyitana na ngĩni ĩno? Ndanyitana na ngĩni. Ngĩni yanjĩra atĩrĩrĩ, tũka tũgakuoni kũrĩa mbeca ciĩkaga atĩa? Ciethagwo. Ciethagwo. Nja kũruta wĩra ũyũ wa mũkawa wĩ mĩnoga mũno. Magĩkĩndwara Naivasha taũni rĩu ũtukũ. Ona rĩu nĩ ũrakĩheo gakuo karĩa rĩu gegũkuonania ciero athiĩ. Okay. Ngĩthiĩ tũgĩthiĩ makĩnjĩra no na raini ĩrĩa ũrona andũ arĩa marũgamĩte harĩa. Na rĩu hĩndĩ ĩyo wauga wĩna mĩaka ta 13. Mĩaka 14 hau. No rĩu mĩaka no ĩrathiĩ. Mĩaka 14. Niĩ ngĩikara ngĩrwo ĩrĩa nĩyo raini. Rĩu raini ya gwĩka atĩa? Ĩrũgame hau mũndũrũme oka akũrie. Yeah. Yes. O rĩu hathi kwĩyendia? Rĩu ndathi kwĩyendia. No rĩu nona nginya ndirĩ ndahutio nĩ mũndũ ndiũĩ kwĩyendagia atĩa. Ndiũĩ rĩu ngĩikara ũguo. Niĩ ngĩona ngaca. Rĩu raini ĩrĩa nĩ ya atumia anene rĩu niĩ mekũngua atĩa na ndiũĩ nĩkĩ mareka. Ngiuga ndigũthiĩ reke nyenderee na wĩra wa no na hau ĩ ngĩikara nao ngĩikara niĩ ndaikarire nao biũ airĩtu acio no wĩra wa Ngai ndirĩ ndekora atĩ ngĩyendia. Rĩu ũrasurvive atĩa na ũrarĩa kĩ? Ngũgĩthiĩ hoteli kũruta wĩra. Oh, kahoteli karĩa wandĩkĩtwo. Niĩ nĩ ngũthiĩ na ndute wĩra. Ngũikara kwa airĩtu aya. No nĩ twaikarire ũguo tũkĩmenana nao. Maranjĩra ũrarĩhwo tũbeca tũnini rĩu wenda kũruta wĩra ũtarĩ na mĩnoga. Ngĩmera niĩ ndikũruta. Hau rĩ ndaremwo nĩ wĩra ũcio wa kwĩyendia niĩ ndaremwo tondũ ndingĩhota. Okay. Ngiuma hau. Ngĩetherwo nĩ mũtumia wĩra Nyĩrĩ. Okay. Ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩikara. Wĩra wa kĩ rĩu? Wĩra wa nyũmba. Ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩikara. Ndaikara Nyĩrĩ ngĩnina mĩeri ta ĩnana ũguo. Mĩeri ĩnana? Niĩ nĩ tarĩ roho ndaikagĩria ũguo. Nĩkĩ? Njikarĩte kwa mũndũ ũguo. No ona ũngĩanyandĩkire ũmũthĩ ngome ũguo njuge rũciũ ndirenda wĩra. Okay. Ndaiguaga ngĩikaikio ũguo ndũkũruta inũka inũka. Na kũrĩa ũrainũka ma gũtirĩ gwa kũinũka. Gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ. Ũgũikara thikũ igĩrĩ ũkore nguo ciaku nĩ ũtereirwo nja ũinũke. Okay. Ngĩthiĩ ngĩikara Nyĩrĩ mĩeri ĩyo ĩnana ngĩcoka o Naivasha taũni tondũ rĩu niĩ ndaigua ndingĩhota kũruta wĩra ũcio rĩngĩ. Okay. Ngĩinũka. No ndiakinyire mũciĩ. Ũgũthiĩ kũ? Kũu ndingĩthiĩ. Nĩ ũndũ wa mamu wanyu? Kwanza ũngĩathire atĩ ndũrĩ mbia atĩ ndũnoka na kĩndũ. Rĩu we ũhana thũ. Ona hau hau no ũrorwo ũguo wĩrwo ndakwĩrwo ũũ. Ĩyo ngĩti wakĩra gũkũ ũmenye we aragia ũru mũno. Okay. Aragia ũru mũno. Yani ngĩmenya kũu ndingĩthiĩ ngĩcoka kwa airĩtu arĩa. Ngĩikara na airĩtu acio, ngĩikara na airĩtu acio. Nĩ ndaikarangire nao na no igua nginya ndokire kũnjetha ona niĩ ngĩnina mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ngĩkinyia mĩaka 17. Tata witũ rĩ magĩkira ũguo. Rĩu sister ya mami witũ ũrĩa mũnini na ũrĩa rĩu ũhikĩtio nĩ brother yake ya mami witũ. Magĩũka Naivasha taũni makĩnjetha nginya makĩnyona. Ngĩmera niĩ kũu rĩ kũu ndingĩcoka no inyuĩ nĩ mũĩ mami ũrĩa akoragwo ha hana makanjĩra Wanjirũ aca mũndũ ndekaga ũguo. Ndũbatiĩ gũthiĩ ũngĩthiĩ wone ũru. Ngĩmera niĩ ona ingĩkua nĩguo ingĩkena nĩguo atigage kũnyona ũguo anyonaga ta itarĩ kĩene. Okay. Tata magĩgĩũka tũgĩkĩaria na magĩthiĩ. Okay. Mathiĩ rĩ niĩ nĩguo hau ndoneire mũthuri. Rĩu mũgũcemanĩria kũ? O Naivasha taũni. Okay. Tũgĩikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgimarĩte hanini. Rĩu ndĩ mũndũ mũnene no ti atĩ nĩ mũndũ mũnene ũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ mũgima. Wĩna mĩaka ta igana rĩu? Tũmĩte 16 na hau ũguo. 16? Okay. Ngĩikara no ona tũtiamenyanire thikũ nyingĩ na mũthuri wakwa. Okay. Aninire wiki ĩmwe. Ya kerĩ ngĩhika tondũ no rĩu ndũrĩ na thayũ ndũrĩ na kũrĩa atĩ rĩu we ũngĩthiĩ. Uge maica maya ngũikara haha nĩho hena thayũ wakwa. Okay, rĩu we ũrorera hau nĩguo wonere thayũ. Ĩni, nĩguo nyone thayũ. No ndatũra hoya Ngai ngamwĩra niĩ Ngai ndũkanahe mwana ũtarĩ na baba wao tondũ niĩ no ngũrũke niĩ. Ngai. Nĩ nderaga Ngai ndakanahe ona mũthenya ũmwe ũguo. Mwana ũtarĩ na ithe. Mwana atĩ rĩu ngũgĩa atĩ ndware hau mũciĩ. Tũkũragwo nake mũthenya ũcio. Ngai, nĩ mamu wanyu? We. Nĩkĩ? Angĩkorwo niĩ ndĩranyona ta ndĩ mũndũ rĩ, Na we wĩ mwana wake. Na niĩ ndĩ mwana wake, ĩ ũyũ ngũtwara. Ĩ rĩu hau nĩho hegũthũka mũno. Ngĩgĩikara ũguo ngĩona mũthuri, ngĩhika, ngĩgĩa first born. Ndagĩa first born ĩ, nĩokire akĩnduta thibitarĩ. Mũthuri. Ĩ, ĩhĩ, mũthuri wakwa nĩambĩte akaunĩka kũgũrũ. Akanjĩra atĩrĩrĩ, reke nyambe thiĩ mũciĩ kwao rĩu Mũrang'a. Reke nyambe thiĩ mũciĩ njikare kũu ĩ, we nĩ ũgũ nĩngũgũbangĩra mũthenya waku wa gũka, no ti kũhĩtania twakĩhĩtanirie. Rĩu mamu wanyu nĩwe wokire agĩkũruta thibitarĩ? Magĩũka na nko yakwa makĩnduta thibitarĩ. Ta imagine atĩ rĩu mami witũ, tondũ nĩokire tũikara nake thikũ igĩrĩ. Gwaku kana kũ? Ĩĩ, gwakwa. Athire akĩra ciana citũ, acio tigana nao mamĩaga nyũmba. Kũmĩa nyũmba atĩa? Atĩ tũmĩaga nyũmba. Athire agĩikaria ciana icio ciake thĩ ũguo ciothe. Agĩciĩra kũ kahe kũndũ twamĩaga nyũmba. Na rĩu ũndũ ũcio ũruta kũ? Kana ũgũcambia tu? Nĩ kũnjambia, ĩtarĩ kũnyararithi gwĩ ciana. Ngiuga Ngai, tũmĩaga nyũmba. Rĩu sister yakwa nĩwe wanjĩrire. Ũrĩa rĩu mũnene akĩnjĩra, hĩ, Wanjirũ ndĩraiguire atĩ mũmĩaga nyũmba. Na araugaga nginya mbere ya ciana. No nĩ ndaiguire ũru mũno. Ndaiguire ũru mũno tondũ arakĩregire sister yakwa oke nĩkĩ. No ũigue ũru. No ũigue ũru onawe. Rĩu amaikari hau sister yakwa akĩnjĩra ũmenye mũrĩrwo mũmĩaga kĩ? Nyũmba. Ngĩkira ona ndiamwarĩirie. Ngĩkirĩra, ngĩikara hau, ngĩikara. Rĩu tiguo ndacokire mwana rĩu nĩaneneha, first born. Rĩu nona hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ Mũrang'a, ngĩuma Naivasha. Tondũ nĩumire Naivasha? Ndagĩa kana ĩ, nona ndaikarire thikũ ithatũ. Twaikara nake thikũ igĩrĩ rĩ, ya gatatũ rĩ, niĩ ngĩhamba ngari, ngĩthiĩ Mũrang'a. Ĩ, ngĩthiĩ Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a. Nũgũtwara kana ũgũthiĩ wĩika? Ngũthiĩ ndĩika. Rĩu gĩtigwa athiĩ mũciĩ akĩmerire tũmĩaga nyũmba. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ mũciĩ rĩ, nĩ ndathiĩ Mũrang'a nake nĩathiĩ Gatamaiyũ. Ngiuga tũmĩaga nyũmba, akinya kũu akĩnjambia, ndiamũririe na ndiamwĩrire atĩa. Ndaikaranga Mũrang'a ĩ, kana gakwa karĩ na mĩeri, tuge karĩ na mĩeri ta ĩtano ũguo. O niĩ ngĩcoka kũu, ngĩthiĩ ndathiĩ. Nĩkĩ gĩatũma rĩu ume Mũrang'a nyingĩ? Aca, ndathiĩ gũcera. O kwanyu? Ĩĩ, ndathiĩ gũcera. Ndathiĩ kũu mũciĩ rĩ, ngĩikara thikũ igĩrĩ. Ya gatatũ rĩ, nona rĩu mwana wakwa ndathiĩ kũu ciana ciakwa nĩ ithũkagĩrwo nĩ kĩrĩa, nĩ rĩera rĩa na kũu mũciĩ Naivasha. Nĩ mathũkagĩrwo nĩ rĩera. First born wakwa ĩ, akiuma tũthundo magũrũ. Mami twathire akĩra sister yakwa, mwana ũcio wa Wanjirũ ena mũki, ena mũkingo. Mwana mũnini? Ĩĩ. Ndacoka ndaririkana he mũtumia wanjĩrĩte ũguo bado rĩ, ngĩigua ũru mũno. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũtumia ũcio anjĩre ũguo ĩ, nĩ gũkorwo he maratathi marutagwo ma campaign kĩa Uhuru ũguo. Rĩu kĩratathi kĩu ĩ nĩkĩo anjĩtagia. Ngĩmwĩra aca, gĩkĩ ndĩrathiĩ gũcuria gwitũ. Mũtumia ũcio akiuga nĩ athiĩ na kũu agakua nĩ mũkingo nĩ kũhenio nĩ arũme. Niĩ ngĩkiuga nĩ sawa, hatirĩ na thĩna. No rĩu thutha ũcio mũirĩtu wake nĩwe warĩirwo nĩ ruo rũu ruothe. Mũirĩtu wa mũtumia ũcio? Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio aneneha tondũ onake arĩ o kanini rĩ, akĩneneha agĩthiĩ o Naivasha ĩyo taũni. Athiĩ Naivasha taũni rĩ, athire agĩtunyana athuri ene. Agĩtunyana athuri ene? Ĩĩ, akĩrogwo akĩimba nda. We ndarwarire mũkingo, no nona arwarire mũrimũ ũrĩa watũmire akue. Na agĩkua na agĩthikwo. Rĩu nĩkĩo ndũkanere mwana wene ũru. Ũguo mũtumia ũcio anjĩrire, nĩ ndaiguire ũru mũno. Rĩu ndaringithania mami nĩera mwana wakwa ũguo, mũtumia ũrĩa nĩerĩte mwana wakwa ũguo, nĩanjĩrĩte ũguo, rĩu ngĩrigwo ĩ kaĩ andũ aya marenda atĩa rĩu na mũtũrĩre wakwa. Nĩ njiguaga ũru mũno ndaririkana andũ acio ũrĩa manjĩrire. Rĩu ũrona mwana mũnini na nĩ ũramenya rĩera no rĩgĩthũkĩre mwana. Ĩĩ nĩguo. Mwana wakwa agĩthũkĩrwo ngĩrwo nĩ sister era sister yakwa. Sister yakwa twĩ free. Okay. Ndangĩaga kũnjĩra atĩa kana atĩa. Atĩa kana atĩa ndangĩaga kũnjĩra. Okay. Akĩnjĩra mami aigire mwana waku ena kĩ ena mũkingo. We. Niĩ ngĩkiuga nĩ sawa. Na auga ũguo tondũ nĩ amenyire ndathi gwa sister yakwa na sister yakwa no arĩnjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ndakorire nguo ciakwa nja tondũ ndiacokire ndararire gwa sister yakwa. Wĩikĩirio nguo nja? Ĩĩ. Thiĩ ndigũkĩmagwatia mũkingo ciana ciao to wakwa enake. Kiuga nĩ sawa. Niĩ ngĩoya nguo ciakwa ngĩcoka Mũrang'a. Okay. No ndakinya Mũrang'a ĩ ũndũ ũcio nĩ ndaremirwo kwĩra mũthuri wakwa nĩ kũrigwo Ngai. Rĩu mangũmwambia kũ kũmwĩra mũndũ atĩ mamu wanyu arakwĩrire mwana ena mũkingo rĩu no ngĩra mũndũ ũguo nĩ ekũigua ũru ngoro. Ĩĩ nĩma nĩma. No aigue ũru mũno nawe no ũigue ũru ta wĩkĩre kĩratũ kĩu. No ũigue ũru. No ũigue ũru. Niĩ ngĩkiuma kũu ngĩcoka Mũrang'a. Ndaikaranga Mũrang'a rĩ tũkĩhĩtania na mũthuri wakwa o hanini ũrĩa andũ mathukanagia. Okay, ti kũhĩtania atĩ gwake. Ĩĩ ti kũhĩtania atĩ ũguo mũno. Ũrĩa twahĩtanirie ĩ ngĩhũrĩra mami witũ thimũ. Rĩu no rĩu niĩ ona akĩmena ĩ no no niĩ no njũĩ no mami witũ tondũ ndakĩrĩ anjĩra ti mami witũ. Ĩĩ nĩguo. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩtũhĩtanirie na ng'a na ng'ania. Akĩnjĩra nĩ sawa reke njarie nake. We akĩoya thimũ akĩmũhũrĩra akĩmwĩra mũingate na ndagoke gũkũ gwakwa athiĩ biũ kũrĩa ekũhota gũthiĩ. Mũthuri waku ũguo. Ĩĩ athiĩ kũrĩa ekũhota gũthiĩ na ndũkamũhe kanya ndagaikare kũu ona hanini. Okay. Mwĩre athiĩ biũ. Athiĩ biũ kũu ndagaikare. Ĩĩ. Niĩ ngĩona rĩu maĩ. Rĩu niĩ ngiuga ndirathiĩ kũndũ. Rĩu nake athikĩrĩria mĩario ĩrĩa mami witũ aria ĩ ona ndatindanĩire agĩtiga tondũ nĩ aiguaga ngĩmwĩra. Ĩĩ tondũ nĩ aiguaga. Nĩwamwĩrĩte ũrĩa mamu wanyu ahana? Ehe ndingĩmwĩra atĩ ũraugire mwana ena mũkingo no nawe ũngĩrwo ũguo no ũigue ai. Ĩĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩwamwĩrĩte mamu wanyu mũtiguanaga nĩ tata kwendete? Ĩĩ kuma tene. Ũguo nĩoĩ. No ũrĩa ũhutagĩria mũndũ kaũndũ no ũrĩa agakĩyumĩria ĩ nona no ũkũmwĩra wega biũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ akĩmwĩra we ndũgaikare nake mũingate na gũkũ gwakwa ndagoke. Niĩ ngĩkiuga rĩu gũkũ ndirĩ mwene. Ndũrĩ mwene. Thĩna nĩ wandĩa. Ngiuga niĩ angĩkorwo nginya kũrĩa ndahika no arĩũka kuga nyingatwo ĩ ndaheaga thayũ kũu ndarenda njikare arenda thiku. Niĩ ngĩkiuga rĩu maica nĩ mekũritũha rĩu. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũthuri waku nĩ nĩerwo nĩ mamu wanyu. Atigana na maũndũ macio rĩu tondũ nake nĩ arigwo atĩ nĩ ndamũingata na mwana nĩ enake. Nake mamu wanyu. Egũthiĩ kũ? Ĩĩ. Ũguo nĩ mũthuri mwega. Agĩtigana maũndũ macio. Agĩkirĩra. Thutha ũyũ rĩ mami witũ tũikarĩte ũguo nona niĩ ona ndiramwarĩria niĩ ndimũhũragĩra thimũ. Ĩĩ nĩ niĩ avoidaga thimũ ciake nĩguo ndakanume. Kana nona ũrĩa ũikaraga na mũciari ũguo ũkamwĩrĩra kĩndũ atĩ reke nyone kĩndũ fulani nĩngũgũikĩria. No ũngĩthiĩ ũguo ũhĩtie wage kĩndũ kĩu. Ũngĩhĩtia wage kũmũikĩria? We ũguo nona ũrĩa wĩragĩra mũndũ kĩndũ wage gũtũma we rĩu nĩ mwatuĩka thũ irumi wacemania nacio biũ gũtirĩ hĩndĩ ũgaikara na thayũ. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke ndĩgĩkirĩre o ũguo agĩũka. Ĩĩ na ndanjĩrire gwaku. Ĩĩ akiuma Naivasha ndekũnjĩra nĩ aroka ekwĩra aya angĩ nĩ ngũka. O kũrĩa mũmeaga nyũmba. Ehe rĩu kũu gũtiakĩrĩ Naivasha. Rĩu gũkũ rĩu ti Nairobi. Nĩ mũthamire mũka Nairobi? Ĩĩ. Hau ũtanakĩnjĩra? Nĩ ngwĩrire ndathama ndathi Mũrang'a. Ĩĩ ũnjĩrire wathi Mũrang'a. Ĩĩ ngĩthi Mũrang'a. Ũguo wathamĩte ũgoka Nairobi? Ndathi Mũrang'a rĩ ngĩikara rĩu nĩguo tũkĩra na mũthuri wakwa tumĩre kĩ Nairobi. Okay okay. Tukiumĩra Nairobi. Rĩu nĩ oka gũkũ Nairobi? Ĩĩ. Okay. Oka Nairobi. Twaikara nake wiki igĩrĩ. Gwaku? Ĩĩ. Ya gatatũ akiuga atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngarore ciana icio ingĩ. Agĩthiĩ. Andigĩra kana gake. Kana gake rĩu. Nĩarĩ kana kanini kairĩtu. O gacista gaku rĩu no ti mũtirĩ ithe ũmwe. Eca. No no na mami nĩ ũmwe. Akĩndigĩra kana kau ngĩikara nako wiki ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ. Hĩ, nĩngĩona kana gaka nĩgegũthĩnia tondũ niĩ nĩ thiaga wĩra. Tondũ nona anga nĩ ta gacokire nĩ karenda gũthiĩ kwĩ mamu wao. Rĩu nginya nĩ karethiĩra kĩoro. Nĩngĩona rĩu gaka nĩ kana rĩu rũcio nĩ mũrigo. No rĩu ciakwa ciĩ thukuru na tũtiĩtinda tũkĩrana. Rĩu no rĩu ndĩna igĩrĩ. Ĩĩ ndĩna tũhĩ twĩrĩ. Rĩu niĩ ngiuga niĩ rĩu mwana ũyũ ndingĩhota gũikara nake. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩra mwana ũyũ waku ĩ, niĩ nĩ arathĩnia tondũ ndirahota gũthiĩ wĩra, ndarĩ na wa gũikara nake. Anjĩrire nengera anake acio maikare nake. Brother ciakwa rĩu ndacitwarĩra ĩ cikehitha. Cikare na mwana brother ciaku. Rĩu nona mena wĩra wao. Ĩĩ ni ũgũikara atĩa na mwana? Akehitha. Brother yaku akehitha. Ĩni atarakĩenda gũikara na mwana. Ona ndingĩtĩkĩra. Ona ndũngĩtĩkĩra ona akorwo no we. Agũkĩnjoha ona niĩ nĩndĩgĩthiĩ wĩra. Brother yakwa akehitha ngakĩmwĩra rĩu ĩ tondũ aya nĩ marehitha ĩ ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra menya ũrĩa ũgwĩka nake. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũmũrehe. Aca tũkamũrehe. Nĩ ngwĩgĩrĩra. Ngĩmenya auga nĩ ekwĩgĩrĩra rĩ ndagoka. Niĩ nĩ ngũikara nake. Nĩguo. Niĩ ngĩoya mwana ngĩmũtwara Naivasha. Ngĩkinya ũtukũ kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ. Ngĩrara. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndathiĩ gwa sister yakwa ĩ. Ngĩthiĩ tũkĩarangi na sister yakwa. Ndendaga tũikare na sister yakwa handũ. Ndendaga tũikare na sister yakwa handũ ona hanini. Augaga nĩ tũmũcukaga. Na ti kũmũcuka tũmũcukaga. Nĩ rĩrĩ ũrĩa ciana cia nyina ũmwe na mamu wanyu handũ akene rĩrĩa mwĩ hamwe. Rĩu kĩrĩa ekaga rĩ, augaga atĩrĩrĩ twĩ hamwe ĩ, nĩ tũkwaria ndeto ciake. Na ti ndeto ciake nĩ iria okire anjĩra kana era sister yakwa. Nona aheanaga ciakwa. He ũrĩa nake akahe ũrĩa erirwo. Rĩu nona no nginya twĩrane. Rĩu ndarenda ũyũ amenye ũrĩa ũyũ erĩtwo na ũrĩa ĩĩ ndarenda. No ithuĩ rĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ rĩu tondũ na rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya. Sister yakwa akĩnjĩra hĩ reke ngwĩre kũu wakinya ndiũĩ kana nĩ ũgũikara na thayũ. Ũkĩte gũkũ ũgaikara mathaa merĩ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ũrĩa gũthiĩ kũ react niĩ nĩ ngwĩka atĩa no gũthiĩ ngũthiĩ. Hĩ ndakorire kanyamũ ndakuĩte nguo ĩmwe ndakorire gacurĩtio hau nja. Nĩ athiĩ. Kabagi kau gakwa karĩ na nguo ĩmwe ya gwĩkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Gacurĩtio hau nja. Akiuga ũthiĩ gwaku ndirenda wĩikare gũkũ. Githĩ ndũrandeheire mũrigo wakwa? Nona nginya mwana ũrĩa arathitũka thitũka. Nĩ mũmwendetie kwa ngoma. Haiya. We rĩu nĩ wendetie mwana kwa ngoma? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu nĩ maũndũ rĩu wandehagĩra mwana nĩguo wambi kũnjĩra maũndũ ta maya. Akĩnjĩra ndikwenda kũmenya. Umagara ũthiĩ na wathiĩ ũharagane na kũu na ngari ũrokua. Ngĩmwĩra atĩ ũroharagana na ngari ũrokua? Ĩĩ ũrokua. Na ngari ĩyo ĩgũgũkua. Rĩu niĩ ona ndakinya ũguo ngari-inĩ ndaingĩra ngari-inĩ rĩ. Rĩu niĩ ndera Ngai. Niĩ mwathani tondũ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjikarĩra na ciana ciakwa. Atĩ njuge ndatigĩra mami ũguo ciana. Ndũrĩ safe? Ĩĩ, matingĩkorwo me safe handũ. Nĩguo. Ngai ndũkareke ngue ndige ciana ciakwa. Ngĩkiuma Naivasha taũni na ngĩkinya. No nona rĩu ndĩ kũu mũciĩ hĩndĩ ĩyo anjĩra ndendia mwana kwa ngoma. Mami anumire oete nginya sturu akĩoya nona nĩ kũrĩ mũtũrirũ gĩcagi ũyũ wa kũhuha mwaki. Oire angũthe naguo na nĩ wa cuma. Nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũrehe mwana? Ĩĩ ndiũĩ gĩthĩrani kĩaimire kũ. Ngĩoya mũcuma ũcio niĩ ngĩmũtunya ngĩwiga thĩ. Akĩoya sturu akĩenda kũngũtha. Akoya nginya thuburia akĩenda kũngũtha. No ngamenya atĩ rũmena rĩ no rũrĩa rwa tene hatirĩ rũngĩ. Nĩguo. Niĩ ngĩkĩona aca haha nĩ haranditũhĩra biũ. Nĩ haranditũhĩra. Niĩ ngiuga rĩu niĩ reke nyume gũkũ ndĩcokere kĩ Nairobi. Okay. Ndacoka Nairobi rĩ, Mhm. ngĩra Ngai we, tondũ Ngai we nĩ ũĩ niĩ gĩthomo ndirĩ ona kĩ mũtwe ũyũ wakwa Eh. kĩngĩndeithia, Ehe. he ũndũ ũrĩa ndĩkaga. Eh. Nderire Ngai ahe ũndũ ũrĩa ndĩrĩkaga. Ehe. Aheire rwĩmbo. Okay. Na ngĩrekondi, Eh. ngĩrũina rũgĩthira. Mhm. Rwaikaranga ta wiki igĩrĩ ũguo ithatũ rĩ, Mm. ngĩenda gũshoot video. Sister yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mhm. tiga gũshoot video itarĩ ho. Mm. Ndũgũshoot video itarĩ ho, Okay. ũnjĩte tũshoot nawe, Mm. tondũ nĩ ngwenda kuonekaga kĩ-inĩ, Rwĩmbo-inĩ. rwĩmbo-inĩ rũu. Okay, okay, okay. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, we ũka hatirĩ na thĩna. Eh. Sister yakwa agĩũka. Okay. No mami tondũ ndendaga tũikare na sister yakwa handũ hamwe ĩ, Mm. ahũrĩire brother yakwa thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, Mm. ũcio mwarĩ wa nyũkwa rĩ, Mhm. nĩ ndeto irĩkũ ũraigua ta mararia kũu? Okay. Na nona rĩu twĩ hau nĩ tũraigua ũrĩa areĩra rĩu brother yakwa e gwake. Oh. Ũguo. Na nĩ mũraigua? Ĩĩ, na nĩ tũraigua. Mhm. Kĩ? Brother yakwa akĩmwĩra, ai, nĩ ũyũ ũyũ, ona ndĩrona ta gũcuti rwĩmbo rũciũ ĩ, meke atĩa? Okay. Mainũke. Eh. Sister yakwa ndainũkire mũthenya ũcio. Mhm. No nĩ waigua no aratinda akĩhũra thimũ akauga, nĩ erwo ainũke, akera Ndarenda mũikare hamwe. Ĩĩ, akeraga nginya mũthuri wakwa, ĩhĩ, ũcio nĩ egũthũki gwake, mwĩre ainũke. Na nake Ĩĩ. ndangĩhota kũmwĩra athiĩ. Rĩu we ũkerwo nĩ ũgũthũkia gwaku. Ĩhĩ, sister yakwa nĩ egũthũkia gwake. Oh. Nĩ egũthũkia gwake mũciĩ Oh, wake. mwĩ nake. Ĩĩ, atĩ Ehe. rĩu arenda gũthũkia gwake aikarage ku. Ehe. Mwĩre ainũke, ndũkareke aikare kũu, akera mũthuri wakwa, ndũkareke aikare kũu. Mhm. Reke ainũke, reke ainũke, ndũgetĩkĩre ona hanini. Mm. No nĩ gĩtũmi ithuĩ tũramenya nĩkĩ ndarenda tũikare Arenda mũikare hamwe tondũ nĩ aramenya nĩ tondũ nĩ aramenya no nginya Nĩ tũrĩrana. ũramwarĩrĩra. Ĩĩ, rĩu sister yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mhm. reke akĩhũra thimũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ahũra thimũ oririe atĩrĩrĩ, Ũũ rĩu mamu wanyu? ĩĩ, Eh. nĩoka na ciana ciothe. Mm. Sister yakwa e ciana ithatũ. Mhm. Oririo, nĩoka na ciana ciothe. Rĩu nũ wamũria? Brother yakwa nĩwe worio Mhm. nĩ mami Mm. na thimũ hĩndĩ ĩyo. Mhm. Sister yakwa akinya. Mm. Oka na ciana ciothe kana oka ona ũcio mũnini? Mhm. Brother yakwa akiuga oka na kau kani? Kanini. Kanini. He, ngũĩ oka na ciana ciothe kũu atinde akĩmũgia kũu. Mm. Sister yakwa tondũ nĩ aiguire ĩ, Mhm. nĩ aiguire ũru mũno. Okay. Mũno. Mm. Sister yakwa akĩnjĩra ona ndigũthiĩ ngũnina wiki gũkũ. No thimũ iria atũraga ahũraga. Mamu wanyu? Ĩĩ. Mhm. Ainũke nĩkĩ areka kũu tondũ ndarenda tũikaranie. Okay. Njĩrwo maũndũ marĩa aragia na kũu. Oh. Abu nĩ ageragia gũtũhĩtithania. Yaani Hĩndĩ ĩyo handũ- ndauma Handũ amenye ũrĩa mũkũiguana Ĩĩ. nĩ kũmũhĩtithania. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndauma rĩu na kũu ĩ, Ĩĩ. athire akĩra sister yakwa atĩrĩrĩ, Mm. atĩ Wanjirũ araigire we no gũciara ciara ũciara ciaraga na ndũrĩ nginya waka nyũmba. Ngai. Na no aigua auga ndera sister yakwa. Mhm. Sister yakwa akĩmwĩra, niĩ Wanjirũ to twarĩ nake ĩ, Mm. ndiaiguire anjĩra kĩndũ ta kĩu. Mhm. Hĩ, akĩmwĩra aca, ũramũhithĩrĩra nĩkĩ? We no ũhithĩrĩre mũndũ kĩndũ gĩaku wĩrĩtwo. Aca, ndũngĩhithĩrĩra. Ingĩkwĩra ũru we githĩ ndũkũigua ũru wĩre mũndũ. Ĩĩ. Hĩ, sister yakwa akĩmwĩra niĩ Wanjirũ Mm. atũ twarĩ nake Mhm. niĩ ndiaiguire anjĩra ũndũ ta ũcio. Ehe. Nje mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũru mũno, nĩguo amwĩrire mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũru mũno, gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. Na tondũ nĩ ũmwendete no nginya ũmũhithĩrĩre. Mm. Rĩu nĩ gũgũthũkĩrĩria Ĩĩ, nĩ gũ- aragũthũkĩrĩria. Yaani atũraga endaga tũmenane na kila mũndũ. Mhm. Ciana icio ingĩ ciothe yaani ndarenda handũ Mm. tũraiguana nao. Nĩguo. Na othe gũtirĩ ũtabatara othe, othe ũyũ oka harĩ niĩ Ĩĩ. tũgateithania, ũyũ oka harĩ niĩ tũgateithania, no ndendaga. Ehe. Handũ hakinyire akĩnjĩra we nĩo marĩagĩra mbia ciao nĩkĩo matandeithagia. Ehe. Niĩ ngiuga niĩ no sawa, hatirĩ na thĩna. Na rĩu baba ũrĩa ũngĩ wanyu rĩ, ũyũ marĩ oho na mamu wanyu. Ĩĩ, no rĩu Na rĩ, ndonaga hihi ta mamu wanyu arakũingĩrĩra hihi akũrĩrie kana. Hĩ, erwo nĩ aranyenda. Oh. He hĩndĩ orĩtio kaĩ Wanjirũ karĩ we watuĩkire mũtumia gũkũ. Tondũ nĩkĩ ekĩte rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrie ũguo? Nĩ kuona nĩ ndĩraruta wĩra wothe wothe, no na rĩu onawe wĩ mũndũ we wĩ sawa nĩ ũrona ai haha Ĩĩ. hatiroka wega. Ehe. Akĩmwĩra korenda kũmũhikia nduwe ũmũhikie. Ĩĩ. Nĩ wakĩ Nĩ ũratinda mũthuri wake arera ũguo? Ĩĩ, arera mũthuri wake ũguo. Mm. Akĩhũrwo mbara twĩ hau nĩ Ĩĩ. kuga ũguo. Ĩĩ, nĩ augire ũru. Nĩ augire ũru we. Mm. Ona thaa ici ũngĩthiĩ mũciĩ ũkone mũthuri ũcio wake, ona okorwo wĩna nguo ĩrĩkũ, no nginya arĩkwĩra wĩkĩrĩte ĩyo nĩguo akwende. Rĩu ũkarigwo Ngai. Ke mũthaka atĩa mũthuri wake? Ngai athakarĩte kũ? Kathaĩ mũndũ mũkũrũ nginya magego ndarĩ, ũcoke wĩigue atĩ mũndũ arakwĩra nĩ mũkũrũ atĩ wĩkĩrĩte nĩguo akwende, atĩ nĩguo akwende, arakwenda kũ? No nĩ rĩu ũcio nĩ baba wanyu. Rĩu we noguo ndĩũragia atĩrĩ, kaĩ weciragia atĩa? Tondũ eko nĩ egũkwĩra atĩ nĩ wĩkĩrĩte ĩyo nĩguo akwende. Athi gũkũ twathire na sister yakwa, twekĩte skirt by the way. Nĩ ũkuona ũrĩa megwĩkĩra nĩ mũthuri wakwa marenda. Hĩndĩ ĩyo we wĩna mũthuri waku, sister yakwa na mũthuri wakwa, ngĩũria rĩu niĩ ndĩramwendera kĩ? Ũyũ ũtarĩ magego. Ndarĩ ona rĩmwe. Ngai ona kĩ ndarĩ. Ndarĩ ona rĩmwe, nĩ kĩng'uru. Ndarĩ ona kĩ. Coke wĩrwo nĩ ũramwenda. Nĩ gũkũra kana nĩ kũrutwo? Nĩ njũĩ. Tondũ ona niĩ nina nginya mĩaka 3 itarĩ ndamuona. Ũcio mũthuri wake? Rĩu ndĩmwĩrĩga 2019. Okay. Kũmuona na maitho. Nĩkĩ? Tondũ ndĩramuonera kũ? Na ũramuona wangĩ? Niĩ ona ndiendete gũtinda ngĩtindanĩra na andũ acio. Ngĩrwo nĩ tũramwenda. Rĩu twathekana na sister yakwa tũkĩrana hai. Mũthuri ũtarĩ magego ũramwendera kĩ rĩu? Ningĩ rĩu mũthuri ũcio nĩ akũrire rĩ. No we ndakĩrĩa mũringa itherũ. Aca. Okay. Ndarĩ itherũ rĩa mũthemba ũcio. Okay, ũguo nĩ mamu wanyu ũra overthink. Mami witũ nĩwe ũkoragwo yani na meciria. Nona ngĩu nginya haha ndaima kĩnangobu ndĩ mũnogu, arakwĩra no ũrakoma nake. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio nginya ndarakwĩra ũndũ. Rĩu ũru wothe ũkoragwo umĩte harĩ mami. Ndimenya gĩtũmi nĩ kĩ. No nĩ kũrĩa ndigagwo maũndũ macio arutaga kũ. Yani no akwĩre kĩũndũ wĩyũrie Ngai. No mũciari wa njĩra kĩũndũ yani arobokagwo ũkĩyũria hĩ mũndũ ũyũ arĩ o sawa kweri. Ni nginya rĩmwe nyonaga ta arekagia hanini. Ngai ti itherũ. Na hihi Ngai na rĩu nĩkĩ akũragia? Niĩ ndingĩmenya, ndiũĩ na ndirĩ ndamenya. Arekagia hanini. Niĩ nyonaga tondũ rĩmwe akĩaragia ũkarigwo Ngai Jehova wa matu-inĩ. Mũndũ endaga ũkeyũmĩra na mahoya maku tondũ ũcio no ũcio yani ũkaigua kwĩra kĩndũ kĩu. Niĩ ndamwĩrire mũthenya ũmwe. Ũmenye niĩ ona ũngĩndigĩra kĩrumi itakũhĩtĩirie gĩotũrĩka gĩtingĩnyita mũndũ. Rĩu augaga nĩ ndamũrumie nĩ kũmwĩra kĩrumi gĩotũrĩka. Aija. No ti kũmũruma. Niĩ ndamwĩrire. Tondũ nĩagũtigagĩra irumi. Kũu nginya gũkwĩra atĩ ũthiĩ ũgakue nĩ ngari ĩ, ona ndũkanoke by the way anjĩrire ndũkanoke mathiko makwa ona ndakua ndũkananyone. Ngai na nĩkĩ rĩu akwĩra ũguo nĩkĩ? Ndiũĩ. Tondũ ndamwĩra kĩrumi gĩotũrĩka gĩtinyitaga mũndũ. Ngai na nĩwe hau rĩu nĩ serious. Rĩu niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa. Ndũkĩagĩrĩirwo ũthiĩ ũmũherere. Nĩkĩ? Ndĩmũhĩtĩirie kĩ Simon? Ndũmũhĩtĩirie. Njĩke atĩa? Na ndũrĩ wenda mũikare thĩ hihi ũmũrie atĩrĩrĩ mami nĩkĩ ndagwĩkire kana nĩ ha ndakũhĩtĩirie? Atĩa rĩu ngĩmũria atĩa rĩu? Angĩkorwo mũndũ ndũkona time ya gũikara nake thĩ, nĩ aririe ũũ, nĩ aririe ũũ, nĩ aririe ũũ. Angĩkorwo nginya waina no arauga ndũngĩteithĩka, ndũngĩteithĩka. O rĩu hĩndĩ ĩyo tuma hau by the way hĩndĩ ĩyo aratinda agĩgũthũkĩria rĩtwa arenda sister yaku eke atĩ ainũke. Twakĩshoot video ĩ, sister akwa na akĩinũka. Ngirĩte o ũguo ĩ, akĩhũra thimũ. Akiuga nĩ arenda twarane, mwaranĩrie. Niĩ no nginya nĩtwamenanire ndatwara mwana. Nĩ mwamenanire. Niĩ nĩtwamenana, ndigana kũmũhũrĩra thimũ, no nĩ njiguaga ahũraga thimũ akauga mwĩre athake na niĩ tu. Athake na niĩ tu. Niĩ na niĩ arĩa meragwo gũtirĩ ũrĩ waga gũka kũnjĩra. Ona hĩndĩ ahũrĩire brother akwa thimũ akĩmwĩra ndũgacoke gũthiĩ kwa Wanjiru. Egũkũhe thumu ũkue. Ngai akĩra brother yaku ũguo. Atĩ no naugaga mũtirĩ a baba ũmwe. Ũcio no akũhe thumu wĩke atĩa? Ũkue. Brother akwa ngĩmũria atĩrĩ, na rĩu brother akwa ndahũra nguo hau nja akĩnjĩra, "Ĩ Wanjiru mami nĩ wona atakorwo sawa." Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra ndamenya aranjĩrire atĩ nĩ ũkũhe ndawa ngue. Ngai. Ngĩmwĩra aca. We tondũ niĩ by the way nona mũndũ agĩũka gwakwa ndĩna wĩra ndingĩruga. Ingĩra hau ũruge. Ngũgwĩkĩrĩra thumu na nĩ warugire na wehe irio. Ningĩ rĩu ona ũramwĩ ona ũngĩmũrugĩra rĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ gĩa gũtũma njĩke ũguo? Na hatirĩ kĩndũ mũragĩtunyana. Ona tiga ũguo tũtirĩ twamenana. Ciana icio citũ tũikaraga wega. Na tiga nĩ mami witũ by the way tũhĩtithanagia. Mamu wanyu nĩwe mũhĩtithanagia? Ĩĩ. Tondũ ona mũhĩtithanie mũkamenana. Rĩu nona rĩu ithuĩ rĩu niĩ ndĩmeraga atĩrĩ, tondũ onao nĩ monaga ũrĩa twakũraga ĩ, tũgĩkũra ũrĩa njĩkanagia, onao nĩ maugaga we rĩ, ndiũĩ nĩkĩ mwekanire ĩ, tondũ ona tene mũtũrago ũguo. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, o ũrĩa arakwĩrire rĩ, nĩ ngũkũhe thumu rĩ, nĩ haku. We wamwĩtĩkia rĩ, we ikara na maũndũ maku atĩa? Ũguo. Akĩnjĩra, hĩ, arabu nona rĩu brother akwa nĩ okire tũgĩikara nake mũno nĩguo one wĩra, akombore nyũmba. Rĩu ndona ndaikarire nake hakuhĩ mwaka mũgima gwakwa. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, mwaka ũcio mũgima tũikarĩte nawe, thaa ici wekomborera nĩguo ngũkũhe thumu. Nĩ ũru ũguo na kũrizo nĩ ũguo na kũmũmenyithania na kũmũhũrithania. Rĩu nao kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiguithania ciana ciao. Rĩu o nĩ kĩrĩa mekaga ĩ, acio rĩ nĩ mamenyaga nĩ ndakwa nyendete. So no auge ũndũ o wothe amere, yani o ũguo amere ũrĩa areciria, agĩetha ũrĩa mũkũhĩtania nao. Nao nĩ makoragwo marĩ ogĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmenana. Niĩ tũgĩcoka hau. Rĩu nĩ mwarĩkia kuoya video. Tũkĩoya video. Mamu wanyu nĩ akũmenya nĩ waina rĩu? Ambĩte by the way kũmĩona ĩ audio YouTube. Akĩrwo, akĩonio nĩ cousin, akorwo nĩ gũthikĩrĩria athikĩrĩirie. Aya. Ndacuti video rĩu ngĩikia ĩ video. No arambia rĩu ningĩ kwaria. Rĩu araria akauga atĩa? Nĩ ciake araina, aratua nĩ agateithĩka, atangĩetha ngiri ithano, oke, ahoe mũhera, atĩ ahoe, atĩ ndĩmũrathime. Arandathima nĩkĩ na hatirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte niĩ? O wethe ngiri ithano ũthiĩ akũrathime. Njethe ngiri ithano, thiĩ, andathime. Ngĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ ũtũrĩte anumĩte ĩ, anjĩkanĩtie ũrĩa wothe anjĩkanie, thaa ici nĩguo ekũhota kũndathima? No, na hatikĩrĩ ũndũ ũmwĩkĩte. Na hatirĩ kĩndũ ndĩmwĩkĩte. No ũguo tu twamenanire ũguo, ngĩthiĩ nake njĩra nĩ ngũkua na ngĩkinya. Ona ndakinya ĩ, brother akwa anjĩrĩte atĩrĩ, mwĩre nĩ wakinya, gũtirĩ ũndũ wona. Na o Ngai niĩ ndiamũhũrĩire thimũ tondũ Wakinya kũ? Ndakinya rĩu gũkũ Nairobi, kuma Naivasha. No rĩu nĩ anjĩrire we nĩ ũgũthiĩ ũkue. Oh, hĩndĩ ĩrĩa akwĩrĩte wathiĩ nĩ ũgũkua. Rĩu ndoka ĩ, brother akwa akĩnjĩra atĩ, akwĩrire ũguo nĩkĩ? Mũhũrĩre, ũmwĩre we ndũnakua eke ũrĩa ekwenda. Niĩ ngĩmenya rĩu haha, niĩ hũthĩre hakiri ciakwa, niĩ ndingĩmũhũrĩ, na ndiamũhũrĩire. Ngĩkira. No ona amenete ũguo. Ona ngĩhũra thimũ, tondũ rĩmwe nĩahũragĩra brother ciakwa thimũ, cigakorwo itirĩ na kĩndũ gĩa kũmũtũmĩra. Mokaga makanjĩra mũtũmĩre. No mũtũmagĩra Nĩ ngũtũma. Ngũtũma tu, na ndekũhũrĩra kũnjĩra atĩ nĩ ndona kana nĩ Ngai. Ndanjĩraga ũguo atĩ kana ndona. Ngakira, ngatuo na hatirĩ ũndũ ndeka. Niĩ njugaga nĩ ta iria irekagio thĩ ikora. Ndĩkorwo gũtũmĩra mũndũ, no na ũrĩa ũrogotaga nĩ augaga, hĩ, ũcio ũteire Ngai amũhe nyingĩ. Ye ndangĩkũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ ndona. Ndangĩkwĩra. Nĩ akire ki? Acirĩe. Ũtũme rĩa kerĩ rĩa gatatũ, ndagũkwĩra. Ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ anjĩtia ngiri ithano atĩ thiĩ akandathime ĩ. Icio ndĩmũtũmagĩra rĩ, Nĩ nĩ arĩa anjĩra thengio. Ndarĩ Rĩu anjĩra. arenda ũmũtwarĩre ngiri ithano akũrathime Atĩ nĩguo rwĩmbo andathime. rũmenyeke? Atĩ. Ngiuga Ngai no ũraheire rwĩmbo rũu. Na ndigatinda ngĩthiĩ gwake, na ndigathiĩ. Ndigathiĩ. Tondũ ndathiĩ ngoka ũguo ndĩ mũrakaru rĩ, citaenda. Ngũikara ũguo. Ngũikara ũguo, ndikwenda maũndũ make. Ũgĩikara ũguo. Akĩhũrĩra mũthuri wakwa thimũ. Rĩu na rĩu nĩtwamenana, ndamwĩra ndigũka tondũ nginya nĩauga nĩyo thimũ. Oh, mwarie. Agwĩtie ngiri ithano. Na ona hĩndĩ ĩyo tũraria ũrauga tũraria atĩ kĩa thayũ. Nĩ ũnegenio nginya wĩigue ta ũngĩteania thimũ ĩyo. Rĩu ũranegenio ũkĩragwo atĩa? Rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo ĩ, mũthuri wakwa nĩ marabangĩte gũthiĩ kũu. Kwanyu? Gwĩka atĩa? Augĩte nĩ egũthiĩ kũracia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndirenda mũthiĩ kũu mũciĩ. Ndũrenda kũracĩrio? Ndirenda mathiĩ rĩu kũu kwa mami witũ. Nĩkĩ? Tondũ rĩu andũ aya ĩ, manjĩkanagia ũru mũno ndĩ mũnini. Mangĩrĩa kĩndũ gĩakwa nĩkĩ marĩ o erĩ. Ngiuga, ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩ, we rĩ, taba ũtigane na maũndũ macio ĩ, nĩ ngũkwĩra. Nĩ ngũkwĩra. Nĩ ngũkwĩra. Rĩu nĩguo ndagĩthire. We wendaga ũarĩ indo ciaku rĩu tondũ Ĩ baba itũ ũrĩa ũnjiarĩte. Ũrĩa ũgũciarĩte. Okay, okay. Ĩ. Mami itũ akĩnjĩra ũũ. Kũu watwara mũngĩrokua na ciana icio ciaku mũgĩthiĩ na kũu. Mũharagane na ngari. Sasa si nimemwambia. Ndakĩmwĩra. Wera mamu wanyu. Ĩni ndakĩmwĩra niĩ kũu ndingĩũka. Rĩu ngĩcoka ngĩmwerethera tondũ ndathiĩte kũu gwa baba itũ ĩ. Ngĩmwerethera he mbeca cianeanĩtwo tene. Nderirwo niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ cũcũ mami wa baba akĩnjĩra ũmenye mama wanyu marĩ erĩ arĩa akũrũ manetwo 2,000 nĩ guka wa wanyu atĩ nĩ gũkomberwo makombeirwo ti kũracĩrio nĩ gũkomberwo makombeirwo o mathi makaracie ĩhĩ gũkombe nona ũrĩa ũthiĩ gũkomba mũndũ mbeca magĩkomberwo ĩĩ 20,000. Cũcũ akĩnjĩra atĩrĩ guka wanyu ona agĩkua augire gũkũ mwĩna igai rĩanyu rĩa mũgũnda nĩgetha mbeca icio onakorwo inyuĩ nĩ mũkaracie na kũu mambe macokie mbia irĩkũ. Ũguo rĩu matingĩracĩrio matambĩte gũcokia mbia. Okay, okay. Nĩguo gwathire. We rĩu thĩna ũkiumĩra ĩĩ we wĩtongoragia mũno na maũndũ maku mũthiĩ mũharagane na kũu bara. Ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ ngĩmwĩra werĩ mbathi ũrie brother ciaku ĩ kana we nĩ manetwo mbia kana matiane tondũ cũcũ ũcio ndangĩgũrũka njĩre ũguo. Okay, we mamu wanyu arenda mũracirie gũkũ ahenereirio arerwo mere marehe no ũramwĩra ũguo ndiũĩ no eragwo atĩ ona no marehe ũguo tondũ nderagwo. Rĩu mamu wanyu arenda mũmũracĩrie na mũthuri ũyũ no nawe ũrenda gũthiĩ kũracĩria baba wanyu. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thiĩ rĩ nĩ gũkorwo niĩ nderirwo nĩ cũcũ he mbia cianeanirwo na ngĩrwo matikanarĩe kĩndũ. Ũguo ndũngĩthiĩ kũra na rĩu rĩ mama wanyu maraingĩrĩra ha tondũ nĩo manetwo mbeca. Mama wanyu hatakĩrĩ handũ arokĩra na rũracio rwaku tondũ baba wanyu eho. Gwathire atĩrĩrĩ tondũ nĩ maneo mbia icio rĩ ono nginya maicokie nĩguo mami aracĩrio. Ũguo na mamu wanyu ndaracĩirio. Ĩĩ. Na nĩ arenda kũrĩa rwaku. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ aracĩirio na nĩ arenda kũrĩa ciakwa. Na arabu arenda rĩrĩ arenda tũrũge sister yakwa. First born. Na Ngai katarĩ na mũndũ ũramũtwara rĩu angĩrĩ ona ndigwĩciria no ararĩhire. Rĩu nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ niĩ handũ wathiĩ ndĩanĩri maũndũ makwa na ciana ciakwa cione thĩna. Ũguo mũthuri ũyũ mũkũrũ ndarĩ aracĩria mamu wanyu. Ndarĩ ona ũyũ mũkũrũ ũtarĩ magego ndarĩ amũrĩa. Tiwe ndĩroria. Kĩ? Ndaiguire atwarĩte anga 6,000 mũndũ ũrerete mũndũrũme akagimara angĩhikania. Ngai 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 ehe 6. Rĩu nĩguo cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩ njiguaga baba wanyu ũcio wĩna kũu ndarĩ agũra mamu wanyu wĩre a mama wanyu mambe macokie mbia irĩkũ. Nĩguo rĩu mahote kũrĩa rũracio rwa mamu wanyu. Nĩguo mahote kũrĩa kĩ rũracio rwa mamu wanyu. Wewe hau nĩ ũgwati hau angĩhĩtia rĩerũ rwaku hau kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩciarwo. Rĩu thĩna wokĩire hau. Ngĩmwĩra niĩ niĩ thambĩte gũthiĩ gwa cũcũ ngamenya ma kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Rũmena rũkiuma hau akĩhũrĩra mũthuri wakwa thimũ akĩmwĩra mwĩre ona nyĩmbo icio arainire ndagateithĩka gũtirĩ hĩndĩ agateithĩka egũtũra na thĩna. No nĩwona nĩ ekũhũrĩra mũthuri wakwa thimũ akamwĩra atĩrĩ aca inyuĩ no mũke hatirĩ na thĩna rehei kĩrĩa mũrare mũrarehe. No niĩ ndamenyaga ti wega onakorwo ti atĩ nĩ ndĩkĩrĩ o ũguo nĩ ndĩramenya. Tondũ nĩguo kwanza hau hena gachaini tondũ mamu wanyu ndangĩamba gũtwara rũracio rwake a mama wanyu matarĩhĩte thiri ũyũ. Yes. Rĩu nao matirenda kũigua nĩ marĩire mbia icio. Okay. Thĩna ũrokĩra hau. Hau hena gathĩna. Matirenda kũigua nĩ marĩire mbia. Ona mũthenya ũngĩ ndĩratũmanĩirwo ndĩrerwo atĩ mama wanyu arauga ũtige gũthaka nake. Ndĩramerire atĩrĩrĩ ti gũthaka ndĩrathaka na mũndũ inyuĩ ambĩai mũthiĩ mũcoki mbia ciene ati tondũ ndĩrauga nĩ aheirwo mbia. Niĩ ndamerire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka kũu itambĩte gũthiĩ Naikuru njokerithio nĩ cũcũ wega na ndĩmũrekondi ũrĩa arauga njoke njĩke atĩa mũthikĩrĩrie. Niĩ nĩguo ndamerire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rũmena rũtũire ũguo rwaku na mamu wanyu. Ĩĩ nginya thaa ici nĩguo gũkira akamwĩra ndũgacoke gũthiĩ kũu nĩ ũkũrĩa thumu. Akera ũguo. Ĩ brother akwa nĩ ũkũheo thumu. Ũcio tiganake ũcio tiganake. Rĩu niĩ ndĩkĩmeraga tondũ mũtikĩragwo mũtige gũka gwakwa mũgĩraga kĩ. Ĩĩ na nĩ mũkũheo thumu. Ĩ. Makanjĩra tigana nake ũcio nĩtũmũĩ ũrĩa akoragwo. Ona tene mwatũraga ũguo nona. Onao nĩ mamũĩ ũrĩa akoragwo hana kuma tene makoragwo ũguo. Nĩkĩo njũkire gũkũ kũheana rũgano rũrũ tondũ kũringana na niĩ rĩ nĩ ndĩronaga nĩ batiĩ kũrutũrũra maũndũ macio makwa kũringana na mami witũ ũrĩa rĩu njikarĩte nake nĩ ndĩronaga nĩ batiĩ gũcea maũndũ maya mũndũ wothe wĩ hau ũrathikĩrĩria angĩhota kwaria na mami witũ kana mũndũ wothe ũngĩona rũgano rũrũ witũ ũngĩhota kwarĩria mami witũ anjĩre nĩ atĩa ndamwĩkire no nyende tu amwarĩrie amwĩre okorwo nĩ kũmũhĩtĩria ndamũhĩtĩirie rĩ andekere nĩguo we no reke ngwĩre makai hau hena ruo ma mũciari kũmena mwana eciarire na watuĩria wega biũ ũcio nĩwe mamu wanyu biũ biũ okay rĩu nginya thaa ici mũtirĩ mwaiguana nginya thaa ici wĩ mũtumia wĩna ciana cigana igĩrĩ igĩrĩ na mũthuri waku arĩ o hamwe nake okay no nĩ mwega nĩ akũroraga wega ũcio ndarĩ thĩna Ngai aromũrathima rĩu rĩ ni okay ndanakorwo na ng'ano ta icio haha na actually ta rĩu he mũirĩtu waciire rũgano rwake haha rwa mamu wao na nyina akĩona na nĩ macemanirie na makĩaria na makĩrĩranĩra mũno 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 ona no harĩ ũndũ ũcio tũtangĩaũrehire haha kamera-inĩ tondũ nĩ maugire reke tu wĩikare wĩ private na thank you nĩ gũcea ona no nyende mamu wanyu one rũgano rũrũ ona no nyende one amenye we ndũrĩ na thĩna nake amenye niĩ ndikona ũru nake no rĩu ũru ũcio akorwo naguo ĩ niĩ no nyende andekere tu tondũ ndimenyaga nĩkĩ ndiũĩ we niĩ ona niĩ noguo ngũkiuga na ngĩkwĩre atĩrĩrĩ mũciari nĩ mũciari mamu wanyu nĩ mamu wanyu na ndũngĩmũria na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩ kana waciarirwo nĩ mũrogi ũcio nĩ mamu wanyu kana waciarirwo nĩ mũgũrũki kana waciarirwo nĩ ona andũ arĩa matakoragwo na meciria mega rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ magĩa ciana na ndũngĩmũkana ũcio nĩwe mamu wanyu kana nĩ mũici ũcio nĩ mamu wanyu na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mamu wanyu no one video ĩno rĩ niĩ ona niĩ no ndĩmũrie tu angĩkorwo nĩ ũndũ hihi wakĩmũrekeire rĩ wakĩmũhĩtĩirie rĩ agĩe na ngoro ĩyo ya gũkũrekera na rĩngĩ muona mũndũ nĩ ũkoraga aciari nĩ magĩa na bitterness kũringana na ũrĩa agĩire mwana ũcio nona wakora hihi rĩ ta rĩu nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ manyitagwo kĩa hinya mũndũ akagĩa mwana mũndũ agatũra amenete mwana ũcio nona nĩ ũkoraga hihi nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ magĩire mwana na mũndũrũme na mũndũrũme ũcio akĩmũgereria moritũ maingĩ mũno wakoraga mũciari ũcio rĩu rĩ bitterness ĩyo yothe acokagia kwĩ mwana no rĩu ũguo ti wega tondũ mwana ũyũ ndarĩ na mahĩtia mwana ũyũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ tiwe wathurire akiuga nĩ akwenda gũciarwo atĩ akĩandĩka tũmarũa akĩra mami ĩĩ we ona nĩwe wekorire handũ hau ũgĩkore ũmũciarĩte ona gũtirĩ mũndũ ugaga mũciĩ ũrĩa akwenda gũciarwo tondũ korwo nĩ kuga tugaga kũrĩa tũkwenda gũciarwo aingĩ aitũ tũngĩathurire mĩciĩ ĩrĩa yonekaga tarĩ yo wamenya rĩngĩ mathĩna marĩa wĩkĩte ũguo mwana ndakoragwo na mahĩtia oro mothe ũndũ ũngĩ mwana nĩ kĩrathimo noguo nĩguo niĩ njugaga kũrĩ atumia mahoyaga mũthenya na ũtukũ magĩe ciana nona na ihinda rĩao rĩakinya nĩ makĩgĩaga kana arĩa matakĩgĩaga rĩ makaiganĩra oro ũguo nĩ ũndũ wa Ngai ũguo rĩ mwana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai na rĩrĩa akũhe Ngai akũhe kĩndũ wagĩrĩirwo ũkĩmenyerere wega ona to mwana ũngĩona Ngai akũhe kĩndũ menyerera kĩndũ kĩu wega tondũ Ngai akũhe na gĩtũmi ningĩ mwana nĩwe rũciũ rwaku ta rĩu we rũciaro rwa mamu wanyu rũtingĩhuka nĩ ũndũ waku nona nĩ njĩraga Ngai mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ angĩkandathima ũguo ndikana no namenete ũguo no ndĩmũtũmagĩra mbia na ndaona ndahũrĩre thimũ njĩraga Ngai akareka tu ndĩmũrũgamie tondũ no tokorwo nĩ mathĩna magĩtũmaga abehave ũguo rĩu ndũngĩmenya nĩguo ngĩra Ngai tu ũguo mũthenya ũmwe ũrĩa ũkandathima ũguo ũkareka ndaithi mami witũ nĩguo ũguo rĩ mwana nĩ kĩrathimo na ndũrĩ na rũtha ruothe rwa kũmena mwana waku na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ ona rĩu nĩ wagĩrĩirwo gwethaga Nĩ ũthiaga kanitha? He roho wĩtagwo wa rejection. Roho wa rejection ũngĩkuma thutha ũmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ũĩ ũguo? Wathi handũ hothe ũkaga kwendeka. No noguo tũkũhĩtanĩtie haha. Nĩwanyita? Ũgakora nĩ ũrathiĩ handũ ũkaingatwo tondũ hena roho ũrakuma thutha. Na tiwe wĩna thĩna, ona ti mamu wanyu wĩna thĩna, no hena karoho ũthiaga handũ gakeyumĩria, wathiĩ gwetha wĩra gakeyumĩria. Nona getagwo ka rejection. Rĩu mũndũ nĩ ahoyaga onake ũkĩra Ngai, angĩkorwo hena roho ta ũcio ũranyuma thutha, ngũmĩra roho ũcio na ũnjehererie roho ũcio, he kwendeka kũrĩ andũ othe, aciari akwa manjiũkie na manyende. Nona ũguo rĩ, rĩu mũndũ ageragia gwetha solution na njĩra ciothe. Na no wega kũgeragia gwetha njĩra. Ĩ njĩra tu ndĩrauga atĩ rĩu ũthiĩ, tondũ okorwo ndwĩkĩte ũndũ rĩ, na okorwo nĩ ũgũthiĩ kũmũ approach hihi akũrume rĩ, mũndũ nĩ ageria kũ avoid. Aca, niĩ ona ndingĩmũhũrĩra, ona ndingĩgeria. Nĩ ngeragia mũno, no ye no atũmanaga. Ahũrĩra brother yakwa thimũ, no nginya arĩmwĩra kaũndũ na no karĩnginyĩra. Nĩguo. Ndũkaigua agĩmũhũrĩra thimũ. No we, no arĩkire ũguo. Nĩguo. Halo, kũhana atĩa? Mũrĩega ĩ? No nĩũigua, no nginya ariuga kĩũndũ He kaũndũ agweta kĩũru. ga gũkũhurt. Na njũke njĩrwo, mwĩre ũguo. Na ndũkae kũmwĩra. Na ndameria ona ũngĩkerwo ũndũ, ndũkanage kũnjĩra. We njĩraga tu, ndikanamũhũrĩra. Thitĩrwo na hau ha thumu. Ndĩraiguire ũru. Atĩ hau ha? Hau ha kũmwĩra nĩ ngũmũhe thumu. Nilisikia vibaya. Ndeyũria rĩu ĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmwĩke ũguo ĩ? Hakũhe sister yaku thumu. Brother Brother yakwa. yaku thumu. Ndĩramũria kĩ? Nĩ ũru mũno. Rĩu mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, we ũgakĩgeria gũikara ũguo Niĩ ndĩamũavoidaga ĩ. Nĩguo Mũno. mũtigagĩkora indi, tondũ nĩwona onawe nĩ ũnenehire rĩu no athiĩ akwĩre kĩũndũ nawe ũrakare. Wĩkore weka ũndũ nawe. Aca, No ndingĩgeria. ndũkanagĩkinyĩrĩrwo nĩ hau. Ndingĩgeria. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu ĩ, oire mũcuma atĩ angũthe. Niĩ ndiamũhutirie, no ũkĩmũcuma ndamũtunyire ngĩrekia. Akĩoya sturu, akĩenda kũngũtha mũtwe, ngĩmũtunya ngĩiga thĩ. Akĩoya thuburia, he, ngĩmweherera, ngiuga niĩ ũyũ. Bas, Reke rĩu hau nĩ njehere wekire haha. wega. Niĩ ngĩmweherera, ngĩthiĩ na kũu. Ngĩcoka Na ndũrĩ ngĩ- ũndũ wa mwĩka ona, ũrĩ wa mwĩ-, yani rũmena rũrũ rwambĩrĩirie wĩ Niĩ mũnini. ndiũĩ nĩ rwa kĩ, niĩ ona itakĩ ndamenya. Kai. Hĩ, niĩ ona rĩmwe, no ona rĩu ona andũ aya anja. Ndũngĩkira wĩre mũndũ ũndũ waku tondũ ona ndera ũyũ. Ndamwĩra athiĩ akanjambie kana ndeithie. Rĩu ũkona wĩkire, rĩu ũgũtũra Ũkona na wĩkirĩre. ũgũtũra na kĩũndũ kĩu ngoro ũikarĩte, hĩ, na mami ahana hana. Nĩguo. Tondũ wera mũndũ, no atumia no arĩ amwe. Ĩĩ, Ũgũthiĩ wĩre no gũthiĩ mũndũ, kwaria. wĩre mũndũ, wĩre mũndũ. Hĩ, ũgĩcoka gũthikĩrĩria ndeto iria gũthiĩ kũheana rĩ. Ndũgũcigua wega. Nĩguo. Rĩu rĩ, maũndũ mamwe mũndũ nĩ aneaga Ngai na ũkamwĩra agũthondekere handũ ta hau. Tondũ nona rĩu we ndũkĩũĩ thĩna wĩha. Okorwo nĩ roho wothe mũũru ũrakuma thutha wa kũmenekana kana wa gũkũhĩtithania na mũciari waku rĩ, Ngai agakwehereria. Na ona nĩ nguga atĩrĩrĩ, mũndũ hihi ũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ Ngai ahete ũgĩ nginya wa kwaria. Na no athiĩ ikare na mamu wanyu thĩ, athiĩ amũthiĩ kahora, amũthiĩ kahora, na ũkore mamu wanyu nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wa mũirĩtu ũyũ ũkoragwo wĩ haha, kana thĩna ũkoragwo wĩ haha. Angĩkorwo wĩ hau na Ngai hihi nĩ akũhete kĩheo ta kĩu, Shiro nĩ akũheana namba yake ya thimũ no mwarie nake. Ona angĩkorwo wĩ wao we rĩu wĩ wa family, one of family member, nĩ akiuga no ende kũmenya. Ende kũmenya ũrĩa mangĩikara thĩ na mamu wao na marie. Na ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩ, handũ ta hau kwanza hegiĩ rũracio rũu nĩ hagĩrĩirwo kũrorwo mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩbundithia maũndũ macio gũkũ, na nĩ maũndũ mokaga gũbuata andũ thutha. Ũgakoraga he gĩthĩna kĩamũkorire kwanyu no mũtimenyaga nĩkĩ. No nĩ ta hau. No igua guka nĩ augĩte acio matikanarĩe mbeca matacoketie thirĩ ũcio. Rĩu mangĩhĩtia marĩe, kana hihi mamu wanyu aterwo rũracio na ndaracĩirio. No rĩu hena thĩna. Rĩu nĩ hendagwo maũndũ ta macio makarorwo nĩ ũndũ wa rũciũ rwanyu. Ĩtiguo? Ũguo rĩ, ũkũheana namba yaku ya thimũ haha, tondũ nĩ njũĩ hatikwaga mũndũ. Nona, ona he mũndũ ũngĩkwĩra, he namba ya mamu wanyu ĩngerie kwaria nake. Ndũkamũime mũhe, maranĩrie. Aigua mwena wa mamu wanyu tondũ nĩ kũrĩ andũ ogĩ nĩ akũmenya njĩra ĩrĩa akũmũingĩra nayo rĩ. Amenya rĩ, akũhũrĩre thimũ, kana hihi ona niĩ no hũrĩrwo thimũ. No, maũndũ ta macio by the way no tũhote kũmasolve tũrĩ othe. Na nĩkĩo tũkaga haha tũgashare ng'ano ta icio as a team, nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũngĩteithia mũirĩtu kana mũtumia ta ũyũ. So, heana namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ zero seven ten 51 92 69. Cokera. 0710 51 92 69. Marĩtwa augire wĩtagwo atĩa? Tagwo Teresia Wanjirũ. Teresia Wanjirũ. Ngai akũrathime Teresia Wanjirũ. Amen. Na ciana mũgathĩkagĩra aciari anyu, nao aciari makaheaga ciana ciao gĩtĩo, matikamairie ngoro, tondũ ona nĩ maandĩko maugĩte ũguo. Menye mwana ũcio no ũmũirie ngoro. Rĩu rĩ, ciheage gĩtĩo nacio, ona aciari, ciana mũgĩathĩkagĩra aciari ao. It is a vice versa. Nĩ vice versa kana ĩtagwo it's a two way traffic. Wahe gĩtĩo na niĩ ndũkũnjiria ngoro, nĩ ngũgwathĩkĩra. Tiguo? Na ũtirĩ bata mũciari tiga tondũ ndanakorwo na cases ta icio, ũkaigua mũciari akoragwo athũire mwana. Mwana wa mũmena nĩ ũndũ wa kĩrĩu. Mwana ũcio ũtakĩrĩ we wacagũrire gũka mũhuro ũyũ wa riũa. Na nĩguo njugaga tondũ mũciari nĩ very kĩrĩa, nĩ mũndũ wĩna authority mũno he mwana. Nĩkĩo njugaga ona ciugo imwe aciari mararĩria ciana, geragiai kũrora mũno. Mwana ũcio ndũkamwĩre kĩũndũ ũramenya nĩ gĩkamũthinĩkania, tondũ rũu nĩruo rũciũ rwaku. Rũciũ ũndũ ũyũ ũgakorwo wĩha. Mwana ũcio no ũkorwo nĩ agakũhatũra handũ, wamũtigĩra irumi rĩ, rũciũ ũkorwo wĩ mũkũrũ rĩ, na ũkorwo ũkĩenda gũtirithio ũkũrũ-inĩ na kũnyitĩrĩrwo rĩ, nũ ũgakũnyitĩrĩra na nĩ watigĩire mwana waku kĩrumi. Ũgeka atĩa? Ũguo geragiai kũrora hau aciari anyu. Ona ũngĩigua hihi ndũrĩ na wendo ũcio wa mwana rĩ, nĩ no he ũndũ ũngĩhota kwĩ distance na mwana ũcio okorwo e thukuru rĩ. Ta rĩu he mũtumia wanjĩrire, he hĩndĩ ahũraga mwana wake mũno na njĩra nene mũno, tondũ akoretwo atigwo, matigana na mũthuri wake. No rĩu we ũrĩa ekire, oire mwana wake akĩmũtwara boarding, tondũ nĩ amenyire ndaikara na ũyũ gũkũ hatigũthiĩ wega. Na nĩ ndonire mũtumia ũcio nĩ ekire wega. Na mwana ũcio na arĩkia boarding, acokire akĩmũtwara high school, agĩcoka agĩthiĩ kĩndũ twĩtaga gwĩ counseling, akĩarĩrio meciria make magĩcoka wega. Na rĩu makoragwo marĩ arata na mwana wake. Rĩu ona he hĩndĩ rĩrĩ tiribũ nĩ tene ndathiĩte ũguo, no ũrĩa ũthiaga tu na bara ũguo, ngĩrogota 5,000. Ngĩthiĩ ngĩcitwarĩra cũcũ tondũ wa hĩndĩ Aya, no ũgũcioya? Ĩĩ, nĩngũcioya. Kwanza ndatũmĩtwo gĩthĩi. Ehe, wĩ mũnini? Ĩĩ, ngĩcioya, ngĩtwarĩra cũcũ. Rĩu mbia icio ciarehire thĩna. Nĩkĩ? Tondũ nĩ aracienda. Nona niĩ ndiraikara nake. So ndingĩmũtwarĩra tondũ ndiraikara nake. Ngĩthiĩ. Ngĩnengera cũcũ. Mama witũ nake akĩrwara. Okay. Arwara rĩ, mbia iria rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ nengerwo ĩ, tondũ cirũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka nacio ĩ, no tũmũgũrĩire nguo rĩ. Ndathi ndahona rĩ, nĩ ngamũcokeria kana ndĩmũrehere kĩndũ kĩngĩ. Kĩngĩ. Hĩ, arabu mũtumia wake arĩ mũciairĩ. No nĩ mũrwaru na mũtumia nĩ mũciairĩ. Mami witũ amerire atĩrĩrĩ, na kũnjigĩrĩra kũmenithia. Ai, Wanjirũ aroririe karĩ we mũrĩciaragĩra. Hĩndĩ ĩyo ona ndiũĩ gũciaragwo kĩ. Atĩ? Augire, mũrathire mũgĩtia na Wanjirũ augire mũneane mbia ciake. Oye. Nĩ ũkĩrĩa. Atĩ karĩ we mũrĩciaragĩra. Reke ngwĩre Simon, mami witũ arwarire. Tondũ mama witũ athi na mbia icio, ndacokire, athire agĩkua. Tũkĩmũthika. Agĩthiĩ agĩtwara mocara, ithuĩ tũkĩmũthika na tũkĩrĩkia. Na tata no mũciaire bado. Ndĩakwa mami arwarire handũ nginya angĩakuire nĩ kuga ũguo. Nona rĩu ndinauga, nĩwe wauga. So kĩũndũ kĩrĩa kĩa brother ke nona nĩ mũrakaru thĩinĩ. Tondũ akori Wanjirũ no uge ũndũ ta ũcio. Oye. No nĩ mamũĩ, nĩwe waririe. Nĩ ndanyita. So kũmenithia, nona kũmenithia. Ona angĩthiĩ handũ ndangĩaria wega waku. No ũru. No ũru, maũru nginya Ũcio arenda athio kahora nĩ mũndũ wĩna ũgĩ. Amenyeke thĩna wĩkũ. Tondũ niĩ mũtamenya no nyende kũmenya. No nyende kũmenya. We ona ũtarĩ ho, mũndũ athiĩ amwarĩrie, ũthiĩ mũndũ ũkũhota kũmũingĩra kahora ũguo, kahora, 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 ũtige nĩ wamenya thĩna wĩ haha. Nona? Na nĩ njũĩ haha hena andũ aingĩ mũno mangĩka ũguo. Nĩ kũrĩ andũ makuaga, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wanagerera ũndũ ta ũcio. Mũndũ ũcio wanagerera ũndũ ta ũcio rĩ, na nĩ ũyũ ũrĩa ateithĩkire, na nĩ ũyũ ruo ruo ũragerera. Tondũ mũndũ ũtarĩ wagerera ruo, njugaga ndoĩ. Nona, ta rĩu niĩ ndingĩmenya ruo rwa kũrejectwo nĩ mũciari, tondũ niĩ mũciari wakwa ndani rejectire. No rĩu we no ũmenye na mũndũ ũngĩ wanagerera ũndũ ta ũcio. So angĩkorwo hihi wĩna solution yothe ya Wanjirũ, just call her through that number na Ngai nĩ egũkũrathima. Mawĩra mamwe nĩ tũrutaga, na ngwĩraga wĩra wothe nĩ ũrĩ reward. Nĩ ũkũruta ũndũ ta ũcio wa gũcokanĩrĩria Wanjirũ na mamu wanyu na mamu wao, nake Ngai akũrathime we na njiarwa ciaku. Auge atĩrĩrĩ, nawe gwaku mũgũtũra mũiguanĩte, ciana ciaku cigũtũra ciguanĩte tene na tene. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you.